Nidera ushokeria gatho na ngakwira good morning. It's still morning. Thita itigaretie ndagika 14 tugicanjamuka na njitagwo baby top. Murigo arauga huyo metho akatiwe simu. He's lying. So ni mongethaniro. Murigo tondu muthenya omothe niguo tukuhuragira na wewe ikare wirithi. Otoinire ona tuigwe are you there or not? Murigo atura bara ira ina kenyita tene arorete na biru thitigua. Ruga ici ni ambia kuhura metho. Othe ni metho. Doni na kiaraiga station ni araruma jeshi. No tugagikena muno. Othe ne ito murigo ugeithie mundu ogwetwo Dennis Itumbi, of course, na mundu ogwetwo Dr. Adrian Kamotho. Irongo karaoke kwa mitamboni lipa tulipe hiyo bila haraka tuchukue simu. Yes, lipa tu hana getha tukunengere mbeca tugukwamure kaundu ine ukwamite urabatara kuhinya *770# *770# ni ukuona box inya o box ina mbeca na guthaka no ciringi igana rimwe tu na ithio tu hana tuko tugika draw nigetha tuko tukiamba kuneana ciringi 1,000 ici ni cia Dr Ring Ding wa ithaa riri na oho no tukona jackpot ya ciringi 1,000 urahinya *770# *770#. Actually wahigura box icio inya waba kwihotanira instantly tondu o box ina mbeca thutha ucio no tugucoka twike draw nigetha tukunengererie ciringi 1,000. Wanjohi Karoga. Yes. Wamona mwandiki muno. Wanjohi Karoga. Kwa mitamboni. Yes, mudo wetu Baba Njao. Baba Njao. Yes. Gachari ekuria gwetagwo na nyuki. Yes. Na gachari ageithie muthuri wetagwo Maina Njenga. Mudo wetu Peter Kenyita himself, chairman CDF Gatondo South ni umira areta thina muno ni murigo. Gaitheka hario ri. Kenyita, there is a very unconfirmed story that you ran away with a bill on Sunday after we left the zoo with you and your family. Yes. Was it so? If yes, send to zoo 0014. If no, ignore the message. And it has been said it is not the first time by the one and only Dr. Morigo. Adotha ni madagitari umothe ni KuInject. Yes, Wanjeri Enterprise Karatina University, asante sana. Ndona mudo wetwo Franco wa Kadutura. Muthuri wetagwo Professor Simon Gisharu wako ria gwetagwo MKU akomitamboni. Happy birthday mudo wetwo Winika Mzungu. Na rio the mena birthday omothe na tumacokerere namba cia thimo 0702 922 966 122 0702 966 126 0733 340 101. Did you get the memo? The memo. Memo ni KuInject because neither ria dagitari na ngoro ndari hari biru emwe na nitogo gutuga besha girigana rimwe murata wito. Thini wa *770#. Maundu thiko ici ni digital. Mukenya utari no menyo wa kuhuthira computer ni ekuhetukwo ni mieke ya mawira guku bururi-ini ona kana thi cia nanja. Wiyandikithie umuthi na Petans Driving School and Computer College ufundithio utereva na kothi ta Basic Computer Certificate, ICT short course, Web Design, Graphic Design, Programming na ingĩ nyingĩ. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githunguri, Rwaka, Banana, Wangige, Kikuyu, Kawangware, Dagoreti, Kangemi na kungi kuingi. Thimu ni 0721 328383 na Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website ni www.petansdrivingschool.co. Oromwe wito neguo hinya wito turitagem. Atonye. Ugekeke. Ne acio mwenao. Oyetagwo Masi, oyetagwo Penina, oyetagwo Cindy. Gatonye, kota igua horo ayetu aroiro. Ke? Ayetu aroiro kwere tikidogo. Mare ye wagethesa kiharagana. Ni akiri omajeta. Ndetothie uturio turehire guku. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwana wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na no marina migauda kore mwana wa Malindi nitushimanie muthenya wa gatano tukimemerekia emwe kwemwe kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukunegereria maigi megi Uwezo Land Limited. Atonye ukari ugoni haria wagithesa haraganire
Kameme kayo kamoy. Kameme. Tukigashirithia dugo ito ona muno makuru. Naruno tomukire wega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Mutaboke mwenyedhio ni fegi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Eune marako hemweke wako ihotana iheo ali hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit gridano o shoki o savage grigina magana matano o mweri. Nurekiro thini wa draw. Hali ukikoro uri umwe wa hota ni 50 aria mekoheo o modo giri 50. Kana buri ya Easter kana wihuririo gari maguta uthie weyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB omothe wehotanire. KCB Bank. For people, for better. Right, breakfast yako karokera Weetabix nayo. Na wega wa kurokera breakfast ya Weetabix ni ati mena fiatuka na Weetabix reloaded yeke niki hitano wana wagura Weetabix ya 37 grams iria ni shiringi 30. Thini ni ukuona code ukametuma kuri *459*8# wina line ya Safaricom oka wina line ya Airtel code yo kometuma kuri 30012 urikana kwena iheo cia o muthenya o wiki na grand prize ni ngiri 100 gira supermarket yo yothe wetie Weetabix ya 37 grams. Deakin College of Beauty and Hospitality. Eno ne college eheto giteo Kenya ngima. Na ekeho kuo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Deakin College eno ne brand yoekaina ni andikani na nekio graduates aito maheago priority nirego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahembiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality izomithanagia kahora ni arutani qualified nginya murutu understand ona gekorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa, na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku. Niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*377#. Neza ithano na ndagika 54. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwere ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we othomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Right, thank you so much. Good morning, hello. Baby Tom. Oh yeah. Kwero atia. Kwagereta muno, how are you? I'm fine, thank you. Umuthi ni muthenya wa Dr Wanjiku. Ndegeithia chef na sevi. Twageithika muno. Woka sakanari. Wakora njira ndu omega dry cleaners. Niguo. Na nwageithio na Maathai wa Maya Garden. Ni ndageithika Jo Maathai etagwo Jo Maathai. Ini na gwa ngugeithike muno ni urite muno. Niki kiu kimutindikite mwena wanyu niguo turenda kuigua. Atiriri. Jogwa wachira muramutindika muno nyuge. Toroi. Icio ni cia kameme cia kwanyu niki gigutindikite muno. Wongo. No riwala rete muno na ciringi kwara muhuko. Oh, mutire na ciringi. Ciringi urete muhuko ndenda kuingira muhuko. Pesa mfukoni. Pesa imepata kwa mfuko, tunataka irudi kwa mfuko. Shida ni nini? Duangi wale wanakulero atiriri. Ati unasema toari hali. Pesa iradi kulea do binafsi. Toari haishe tezani. Pesa iradi kulea do binafsi. Tuwacha katoa shiriwa atiriri. Pesa hiyo kasi gira muhuko ati jibia kule atoari aji. Okuga atia maoni maku brother? Hauni yako fatara haroro muno. Hauni harorwo. Na rere. Yes. Jaki kinyozi na gunya trader sire. Maikara mutabi ni robane ko horera romwe. Reke ndige kuhoro muthe ni muthenya wa ndagitari. Umuthe ti muthenya nginya wa ngeithi. We no we wa mbere kugeithania. Ajira. Haya, injection. Hello, good morning. Morning. Ugutheca wi mwena uriku?
Tokia ide goko mwana wa mairo ithathatũ bahati na kuru county. Mairo ithathatũ nĩ kĩĩ kĩmũtindĩkĩte my dear? Goko twagirĩte tũkarora hamwe njithĩria gathemba. Ndageithĩka mũno. Gũtirĩ na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Inject. Nĩ mũtambo ũyũ wa ngwĩciria nĩ ũkoretwo wĩna gathĩna mũno na ngwĩciria ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo magego-inĩ mũno makĩria kahinda kau kahĩtũku ka mĩeri igana ũna. Tondũ ta rĩu nĩ ũrakorwo ũkĩigua andũ nĩ mararĩra na njĩra nene mũno no ũgakora rĩ ta rĩu nĩndaiguĩte kũrĩa mathiko-inĩ kwĩ mũndũ ũrarĩhĩirwo mirioni 9 na nĩti nĩ ĩrandĩkĩte ũguo no ũkaigua kana karĩa kerĩgĩte kũhurũka rĩ kararĩhĩirwo ngiri 23 kararĩhĩirwo nĩ ngiri 23 kana 22 hau ũguo 22 rĩu njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo baby top haha nĩ tũbatiĩ tũrore mũno makĩria mũtambo ũyũ wa carĩ mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra na hanini mũndũ gwĩtwo baby top tiga ca nĩ kĩĩ kĩngĩ kĩmũtindĩkĩte kwanyu na rĩu ũgakora rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ ta siasa rĩ nĩ irekwo na njĩra nene mũno andũ arĩa twathurire baby top rĩ andũ hagũkorwo makĩrutĩra Wanjiku wĩra ũrĩa mathurĩire rĩ marikire siasa gavana wanyu nĩ ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo gavana itũ ti mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhĩka nĩ aramũrutĩra wĩra niĩ no nyende ngwĩre atĩ wĩra gũkũ ithuĩ tũtingĩ niĩ harĩ 10 no ndĩmũhire ta kĩndũ gĩgwĩtwo 8 tondũ rĩu ũngĩthiĩ harĩa gathibitarĩ gaka 8 is good 8 is not too bad ũrakora 2 ti 8 waiga 2 tu ni 2 harĩ 10 Jesus Christ ũngĩthiĩ gathibitarĩ kĩa harĩa gĩgwĩtwo Kabatini wathiĩ wĩna mũrimũ baby top yes my dear ũrathiĩ ũkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ kĩrĩa gĩkũu no ndawa cia mĩnyoo thibitarĩ nene mũno ĩ harĩa mairo 10 niĩ madamu erĩgĩte gũthiĩ hau atekũigua wega agathiĩ agagĩthimwo na agaciandĩkĩrwo ndawa agatũmwo kemi rĩu no ĩkĩona ndeto ĩyo gagĩkorwo Wanjiku no arahinyĩrĩrĩka na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ gavana tũkĩmwĩra arore ndeto ĩyo ũguo hau tũrorerwo mũno na mũkĩgĩa na ihinda rĩega nĩ kĩa iyo ndĩoni mũno gũkũ maitho asante Dr Wanjiku hello Kanweme wakeruci yes yo enda mĩo patan kana thũ ya ngoma ũrenda kũhũra cindano wĩ mwena ũrĩkũ nĩũndũ ya mũciĩ mwena wa ngoma Mathĩra nĩkĩ mũrimũ wanyu nĩ ũrĩkũ mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ mwagĩirie spesi hau no gĩirie njambe ya cai Ndageithĩka mũno gũkũ tuga ti kũru mũno yes no harĩ o tuoro nyendaga kuga tũrĩkĩrĩrio twahĩrĩga primary cioro nĩ irĩkũ ndũkauga tuoro tondũ nĩ kĩoro kĩrutaga wĩra wa bata mũno cioro ciaga magana matatũ ingĩtuĩka irahinyanĩra tuoro twĩrĩ haiya atĩ cukuru nĩ ũrĩkũ cukuru wĩtagwo Hĩrĩga primary school gũtirĩ cioro Hĩrĩga primary school ĩyo nĩ CDF na githĩyo ti CDF na county ĩyo nĩ CDF na county mambe mamenye ũguo mũmbunge wanyu nĩ ũrĩkũ kũu ta ũrĩa ũmwe wa mũmbi aramũtwarithia atĩa agĩgũkĩrĩ ũngĩ aurĩ reka tuge nĩtwanyitĩrĩire mareru haya 1 out of 10 ũkũmũhe max cigana ĩmwe na nĩkũ mũiguĩra tha ayo ndangĩ tuge atĩrĩ wakeruci yes my brother kinya kĩoro kĩmwe kĩa mũrutani ndĩonire hau kĩa arutani Hĩrĩga primary school gĩtirĩ kinya mũrango Jesus mũrutani arathiĩ na agathiĩ na mũrutani ũngĩ akarũgama hau nĩgetha kĩhĩgĩ gĩake ũyũ what a shame that is a shame makĩrĩ maũndũ atĩ mwarimũ ararũgama mũrango-inĩ mwarimũ ũngĩeteithie no wĩ ũcio nĩ ũgwati hau harorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ciana magana matatũ ikĩhinyanĩra tuoro twĩrĩ na ciama mokĩoro hĩndĩ makosha asante rĩu hau tũnoga tuge atĩ wakĩrumba ongerera injection kũndũ kũngĩ na ihenya gakari ka mũndũ gwĩtwo deputy president ũyũ warĩ ũrĩa ndigacĩgwo nĩko twetereire kĩama kĩu nĩkĩo twetereire na njĩra ĩrĩa nene mũno thank you ĩyo ti cindano ĩyo ti cindano reke tweterere reke twambe tũrorerwo Hĩrĩga primary school atĩ arimũ mararũgamanĩrĩra mĩrango-inĩ meteithie wewe wacha kuhold masani ya nini hello Doctor Wanjiku wewe umesinzia hello Dr Wanjiku wĩ mwana ũrĩkũ wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Samutu wakinya kũndũ gwĩtagwo Kinangobu gwitũ kũrĩa North Kinangop niĩ njĩtũra ĩrĩa ĩtagwo rĩa Mĩkaro wĩ kũrĩa Mĩkaro
ni hale roko ando nyonjero na hau. Hora cindano. Riu cindano yakwa ri. Yes my brother. Amogeithie Stacy hau. Stacy geitheka na ihenya. Ndageitheka. Nagaleba no mwene atutwaraga wega. Asante. No geithie methu twakimuigua. Asante. Uniere. Yes. Wabere ni maundu maria maingi ni maria itonete magithie wega. Allo. Nindirakuigua. Riu ri. Yes. Lakini nyambe kuingira shato njega nyambe kire mashukuru-ini. Mashukuru kou kwanyu ni mariku? Riu wa mbere ni atiriri. Muciari wothe urathomithitie hindi ya gibakiri. Na hindi ya uhuru ri. Wa mbere ndo uritu wa githomo. Niguo. Riu thaa ici tutindikitwo. Tutiramenya ni akuria mukurora. Tondu ni ndiro cukuru ni asare. Riu thaa ici kuma primary. Guthi university. Ciothe ni kuriha. No mundu urariha kuma cukuru ya nathari guthie university ri. Ni uria twoirirwo ni ara oyo iguru. Bottom up. Na ni uria okirire tene ndi umwe. Tugokira tene. Riu ni atiriri. Yes. Ni njuge miena mingi tariu thaa ici tareke nyambe ngwire ciugo ciama. Tanjira baba. Muciari uyu korwo thaa ici arerwo ake kirathi. Na nyambe njoke mheshimiwa wao kugwitwo Kwenya wa thuku ngatho muno. Kwenya niwe mubunge wanyu. Ni atwakire irathi kuga tosha. Good job. Na ni athiurukite ta wiki igire thiru na ahingura irathi nyingi muno. That's what we want. Maendeleo ni atwikire. Good job Kwenya. Nyambe ngwire atiriri. Ko ni hindi ire aciari makaga irathi. Mero macoke marihe cukuru. Kwaria mahati mwana ongithoma. Ndakwira ona gwikira 21 million of Kenyans matirahota kumenya ati kana ni makuona gya kuria every day. Ucoke wiro wake kirathi. Wake kioro. Urehe school fees. Tariu teke nyambe ngwire ciugo ciama. Na ihenya. Hebe heturi hashitagwo activity. Activity. Twari hashiringi 300. Riu murari hashiga na bottom up. Bottom up turathire ni turabatirio 250. Oye. Katodeka. Kuhinywa na magathi. Tramira 50. Tra bottom up. 50. Girina na 50. Dorete school fee. Dorete. Na CBC no reti indo hakuhi o muthenya. O muthenya raigwa werwa atire kurendeka na kina. Na tunyamu twa gucora. Ngiuga thirikari no turore ndamuthaitha. Niguo. Oi maito coki hindi ria turakiri ya muciari ataramenyaga bithi ni kuga ati. No ri mubunge wanyu out of 10 ukumuhe max cigana? Ucio sawa haria tigarire irie ri. Fara ni ajeti gutura. Ona iria ciake ndagwa iria ciake. Tukwena fara cia MCA na cia MP. Ukumuhe max cigana tuhe max 1 out of 10 ukumuhe ki? Nageretie teke tumuhe ithatu-ini hau. Ithatu negeretie. Governor. Ucio sawa. Governor. Badilisha. Ukumuhe cigana? Badilisha ni ageretie ni ukirekete ni ati. Munengere max, ndirenda max. Reri ni hau ndirenda guka nigetha ndimuhe. Governor andu aria ithui atuthurirwo gutukinyira times yeri. Nio marafiro. Tondu MCA abatie ere governor ati ndina gabara ka kuna kena thina. MCA wanyu etagwo atia? MP kana MCA? MCA twathurire ibura. MCA max ukumuhe cigana? Gai. Daisi. Daisi na ihenya. Taigere. MCA igere imwe nanu MCA 1.5 MP wanyu Kwenya ithatu women rep ukumwe max cigana? No nitukora ucio ndari. 0. Ucio ndari. Okay, senator wanyu methu. Methu ni aratwaririria ndu methu hatike kindu kingiekaga. Noguo. Ukumuhe cigana? Acio ndu ni athuri aria methagwo makora makaikuruka handu maheagwo kindu. Ukumuhe cigana methu? Methu rekarie biu. Ukumuhe max cigana? Methu. Cia kwaria no cio no aheo ithathatu. Ithathatu nake governor.
Gavana hau ithano-ini Gavana ithano metho ithathatũ women rep hatire MP ithatũ MCA 1.5 MP reke tumuonge ucio no tumuhe mugwanja-ini mugwanja kwenya mugwanja ucio ni ageretie. Thank you. Turarogia ithatũ cokererie na Dr Wanjiku. Wow. Hatire kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi na nĩ tũkwenda kwĩra municipal manager acagũre maũndũ nĩ meri either kana agũka kũnyitanĩra na mikoreno kana nĩ wĩra wake akũruta. Tunashurutisha serikali waliendelea kutongezea kandarasi duni na malipo ni yale yale na terms na conditions zile zile. I tried my best to save my children but I was unable. Kwa nini tukata mshari wa hiyo control ya nogu na ndio ile nogu ona ni mtuga apuda imeso oma weigiririku no shaba Rigitani agikiro gya clinical officers kuria bunge itacukiria atongoria SHA makinya na ikundi cia atumia kuma kaunti 22 kugomana Nduberi kaunti-ini ya Kiambu. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itati haria cionerwo cigeikia na nogu athuri maracokereria magiri na no mogiriri ngururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Kiama kia arigitani ya gikiro gya clinical officers ni matafanetie mururungano na gukirira ministry ya ugima wa mwiri kumana na kwaga kuhingia maundu maria maiguithanirie. Arigitani ya makoretwo maigite miro yao thi na matata mao ni hamwe na kwaga gukuruhanio mubango-ini wa SHA. Clinical officers aria mari mubango-ini wa UHC kwaga kuheo wira wa gutura gatagata-ini ka mange na gukire uguo ni maugite ni meguthie bunge naguo morie bunge itacokeria makinya andu aria makoretwo magitongoria mubango wa SHA amu nio makoretwo mari muhinga munene. Out the delay of posting of interns for almost 1.5 years. Number 3, being about the failure to absorb the universal health coverage staff as it was recommended by both houses of parliament. And number 4 is about the usage supported programs that we know are coming to an end and we know Kenyans are going to suffer. Lakini la muhimu niseme, there is something very important we are doing today. We shall be collecting signatures from ourselves and from Kenyans, and we are going to petition parliament to censure the people who are leading the social health authority because they are the problem. Na tugithina mbere mohoro-ini mangi ni ati gikundi kia Amnesty International kiratindikiriria bunge ya bururi guthondeka watho uria ukuheana mwerekera wa guthondekwo gwa kamiti ya guthikiriria macira megie muthutukanio bururi-ini. Kuringana na ofitha wa ruhonge ruru Zainab Kombo, ciiko icio cia muthutukanio ni cikoretwo cigithie na mbere bururi-ini kumana na wagi wa mawatho makinyaniru ma gucimurika. Ubaguzi ni ukiukaji wa haki ya binadamu. So ni kuhimiza viongozi wetu pia kuweka mikakati ya sawa katika sheria kuhakikisha kwamba kuna mahali mtu anaweza kwenda kuripoti, kwa sababu kwa sasa hakuna. Kwa sasa kama mtu amebaguliwa tuseme kazini, mahali tu anaweza kwenda kulalamika ni kotini, na tunajua hiyo ni process ambayo inahitaji uwe na pesa. So kina chake ni kwamba watu watambue ubaguzi ni mbaya, na ubaguzi utakuta mpaka ikifika wakati wa elections pia tutaanza kubaguana tena kijamii ambaye haifai. So tunaanza leo na kesho na kesho kutwa, kila siku tukisema ubaguzi ni mbaya, watoto wetu watajua ubaguzi ni mbaya na pole pole itaisha. Ikundi itiganite cia atumia kuma kaunti-ini 22 goko bururi-ini ni magomanite kiharo-ini kia Nduberi kaunti-ini ya Kiambu kuria maririirie mamwe ma maundu maria mahotete gukorwo magikinyaniria hari bara ya kurwira ihoto cia atumia. Hindi ya ukungwiri wao, atumia aya ni mahinyiriirie bata wa atumia kuhurwo njeki kugerera njira ngurani ni thirikari ya mune ituge cia bata bururi-ini. Mwandiki witu wa mohoro wa Bui wa Icogo na uhoro makiria kuma Kiambu. Makeria maugite ona thengia wao gukorwo magitwarithia na mbere kambeni ya guthingatithia ihoto cia atumia irumbuyo ni undu utari urakinyanira na kinyi bururi-ini. Atumia a mashinani bado matire maretirikirika biũ katika national kana international platform. Tugikongera miaka 30 ri nima ni turona ati atumia ni manjite kwiyukiriria atugithie miaka iyo ingiri no twende makorwo mari nginya MPs makorwo ni
tuone utongoria ũngĩ mũingĩ ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithia tondũ nĩtũramenya twateithia mũtumia ũrĩa arĩa macinani agũteithĩka na ateithie jamii na ateithie itũra na ateithie bũrũri. Harĩ mĩaka 30 kuma mambĩrĩria kambĩini yao, njũragano cia atumia nĩcio ikoretwo arĩ igũtha inene kũrĩo, makĩũria thirikari kũhukia ciĩko ici na arĩa makoretwo magĩkuruhanio nacio gũkinyũkĩrio watho mũrũrũ. Tũraigua gũcakaya mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ikuũ cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ, na to ikuũ kũrĩ andũ marora na matiramenyeka kũrĩa mathiĩ. Atumia tũgakĩigua twĩna ruo mũno tondũ nĩ mũĩ mũtumia nĩ arĩ ruo rwa mwana, tondũ ti wega kũigua kũrĩ andũ marora ũguo mationeke, arĩa moneka makoneka makue. Muoroto wao maugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia atumia kaunti-inĩ ciothe 47 na matigĩrĩre atumia nĩ magĩa na mũgambo matũra-inĩ. Tuthanjire bado tũtirĩ tũrakinyanĩra, ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia na mũno mũno mambĩrĩria atumia arĩa marĩ macinani, nĩgetha policies icio rĩ igatuĩka cia kũmakinyĩra kũrĩa macinani. Tũkahoya gũkorwo na environment ĩrĩa makahota gũthiĩ na mbere na kuonjorithia na gũkorwo makĩruta wĩra wao wega. Ningĩ nĩ twendaga atumia mategũikara thĩna, makanjia project ciao iria iramahe biacara na biacara icio iratũma o makorwo mathiĩte mbere. Atumia yorona amwe marĩ na tũmĩgũnda twa nuthu magũrĩte mena ĩka 5 na nĩcio marĩmaga ana kũrĩa Moro, marendia indo na marori. Koguo tũgũtinda magĩtungata atumia na nĩmendete gũtungata andũ arĩa marwaru, na angĩ nĩ mathiĩte makagiginyana na arĩa marũgamĩte itĩ-inĩ cia gũthurwo na magatuĩka MCA. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũretigĩra. Handũ-inĩ ha kameme kayo ka mũingĩ kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Gavana wa kaunti ya Embu nĩ agũthũkĩte kũhoria bara hamwe na ngucanio ĩgiĩ waki wa thibitarĩ itũra-inĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Macare Mohamed. Ati mwauga tũtume Kamũgere dispensary kũndũ gwĩtagwo Kayole. Will as many of that opinion say aye? Will as many of contrary opinions say no? The ayes have it. Ucio nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire agĩtongoria mũingĩ kuma itũra rĩa Kamũgere wodi-inĩ ya Gaturi ya Rũgongo kũngania mawoni megiĩ gwakwo gwa thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete ngucanio. Rĩu naka kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũrenda tũtume thibitarĩ na mbeca ciĩ budget-inĩ, na kĩetha kĩrĩa nĩ nakĩo nĩ atĩ twatigaria mweri wa kana wa gatano wa gatandatũ tũkenathiĩ budget rĩngĩ na tũngĩrega gũtũmĩra mbeca icio kũigĩra rĩngĩ mbere to next financial year, tondũ tũkauga gakorwo mũtina itũmĩra nĩ kuonania ĩyo tĩ kwera prior but nĩ tuice mwananchi nĩ ũrenda thibitarĩ. Nĩ mũramĩenda kana mũtiramĩenda? Nĩ mũrenda thibitarĩ? Mbarire augĩte mũingĩ ũkoretwo ũtakũiguithania igũrũ wĩgiĩ harĩa thibitarĩ wegwakwo nĩ ũndũ wa kũingĩrĩrwo nĩ ũteti. Arĩa marĩ na very strong position maũndũ ma thibitarĩ ĩyo na mwe ao nĩ arata akwa mendete mũno, nĩenda kũmathaitha na mbũri na ng'ombe matige kũva mheshimiwa mwaria ma pressure wa mũndũ wa Kagarĩ wĩyava. Tũtigacokerere mheshimiwa wenyu mwaria ma na kũmwĩra wendo na tũtumĩra thibitarĩ tondũ ĩtumĩtwo Kayole nĩ Kamũgereko, tondũ vau nĩ bwaraĩ na thĩna akĩona ta kwagacokerwa nĩ andũ arĩa mamũthurire makĩmwĩra no arekererie thibitarĩ thiĩ. Gavana agĩthaitha mũingĩ kuma wodi-inĩ ya Gaturi ya Rũgongo na Kagarĩ ya Rũgongo maikare na ũrũmwe. Na mũririkane thibitarĩ akathondeka mũndũ wa Kagarĩ na mũndũ wa Gaturi, mũndũ wa Kathande, wa Kĩbũte, wa Kabũtĩrĩ, wa Kĩanda, othe magaũkaga ba. Rĩu nĩ ndũ ma timu ya engineers maũke barĩa mũgũndarĩ wa Kayole maũthime wega nĩgetha twambĩrĩrie fencing, twĩkĩrwo BQ, twambĩrĩrie gũtuma thibitarĩ nĩgetha mbeca icio tondũ tĩciĩgana nĩ mirioni 3 tuongerere icio ciĩngĩ budget ya mweri wa gatandatũ tũke tũthirie thibitarĩ tũbingũre mbere ya mwaka ũthira. Ngiribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kamũgere wodi-inĩ ya Gaturi ya Rũgongo nĩ njĩtagwo Macare Mohamed. Na riboti ya Macare Mohamed nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ ciahanda thaa 7 njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku. Mwaura wa Wanjiku, good afternoon. Yes, good afternoon. Ndirakenda gũgĩkwendithĩria wĩnyerekie mwega. Nĩguo naguo. Now of course a blessed Ash Wednesday today.
Ejwe no kugera o mathaa mari okugera. Mithaa gwitu kanitha gwitu kuma na mithaa ya thaa imwe. Thaa igiri dina meki. No kwina thaa imwe, kwina yo ya thaa imwe hwaini. Very good. Hau niho mubango waku uri. Very good. Ukwariria arata ku akatoliko enzako ati uhoro thini wa winyerekia. Ni kumera ihinda riria winyerekia rikoragwo ri ihinda ria ku reflect. Yes. Na wohaniri. Na kiria mundu agukorwa kinyerekia ihinda-ini riri ni bata tugayane na aria matari. Yes. Na toguo gukiragwo ni maundu maingi muno ngikorwo kinyerekia to muhaka ikorwo ati ni irio no wenyerekie nginya na mathaa ugakorwo mathaa macio wenyerekia ri kana mau waiga kandori ni mathaa ma gutungata no tungatire andu ringi andu arwaru andu matari no hoti ya children's home maundu ta macio guo tungatira ngai. Yes, no gutungatira ngai. So at least mundu ekiondu undu uri gutuma onake ngoro yake yes, hena change, hena kaundu gacenjia ihinda-ini riri a thiku 40. Very good. Yes. All the best. And reke tuone uria gugithie. Inshara ngai akorwo na ithui. Niguo na niguo kwagirira. Asante. Tondu twina mwihoko. God bless you. Bless you too. Asante. Thank you. One Deacon College of Beauty and Hospitality. Wareherwo ni Deacon College of Beauty and Hospitality. Deacon College ya kameme kayuka mwiki. Chuma tatu ginya gatano. Neidhani ya mushaka. Muthoni wa Kiruba aka Baby Two. Karibu sana Metambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya. Kingpin himself. Mwago mutheri. Ne idharia Shaina T-Master. Ukireherwa ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja kameme. Yugoslavia. Shachamoka. Chuma tatu ginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki. Thank you so much. Goko kameme kayuka mwiki. Good afternoon. WCW. Blessed Ash Wednesday. Kohiana atia. Turathi na mbere na kuoya mawoni maku. Dr Wanjiku. We wakorwo kigira mitambo-ini thaa ici muthenya wa muthi tukoragwo tukeririo horo wa ugima wa mwiri. No ende dagitari munene, the urologist himself, Dr Muigai wa Mararo akorwo na kaundu kahinahi na tuoya kanya kau nake Wanjiku ni dagitari nake akirore maundu maria hihi mangikorwo mamuhinyiririe na maria angenda gukorwo akianirira tondu gaka niko kayo gakwanirira na gaka niko kayo ka muingi na nye njitagwo Baby Top. Yes, na ningeto Chef Gathemba the T-Master. Negera birio yako uri gwa Petans nigetha tuthikiririe Dr Wanjiku. Yes, Petans Driving School and Computer College ni makureheire usibahatishe road safety campaign. Wewe murutu urarikirie skulu we hada wikara mucie ukago ku Petans ofudithio ne instructor experience na mahitoketio ne NTSA makihuthira modern and serviceable vehicles. Wana we yandikithia kothi o yothe ya driving urogererwa basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills hatari marihi. Ni undu wakoraniria na Petans Driving School and Computer College hurana beno 0721 328383 0721 328383 kana umethe kuria Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya, website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Kenya Agricultural and Livestock Research Organization niyo karo ruhonge rwa Horticultural Research Institute ya Kadara kuria high level ni maramumenyithia githomo kia urimi wa makondofia, maembe, nyanya, apples, marigo, matunda makahurura, dragon fruits, boga cia mithemba ngurani, mahua na medicinal plants. Kiria gigakorwo wabici-ini ciao kuria high level muthenya wa Thursday na Friday tariki 3 na tariki 7 mweri uturi. Aremi account cia Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru, Machakos na icigo ciothe cia bururi ni marorio makeyumiria kwa wĩingia mu githomo giki gitire marihi. Okai mucemani na aremi njorua a ruhonge rwa Horticulture na muthome maundu maingi ma bata. Mutikahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Kameme Classified.
we investor ukoretwo ukiriria kugura mugunda kodo pride. Dhahabu Land Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estates. Ino ni modern project iliyo haha Kirimambogo, oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway, na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Barabara cia thine ne deme, thitima na mae iri kuu saitini. Ogwa wagura urabiriria development yaku immediately. Buku broti yaku mode 0707 177 177. Kanoshere wafisi ya Dhahabu Royal Town, Dhahabu Greek Towers, Kanavika Elika Plaza. Neza vita na ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni Petance Driving School and Computer College. Tukikurehera usibahatishe road safety campaign huko Petance Driving School. Muoroto witu ni kuheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igukuhotithia mwethere wa wira uhuthe. Tusherere Kiambu Petance Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githogori, Lemuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thibone 0705050504. Facebook ne Petance Driving School and Computer College Kenya. Si wajiji toshiadete thaa cigana hau? Thaa thita na ndagika 22 mathaa ukireherwo ni lipa kulipa ni kuhinya star wakameme. Dr Wanjiku ni ahomire. Karibu. Hi, good morning. Yes. Ndethayo baba wito. Yona ni ndethayo. Kuhereria thimo yaku, kuhereria kanua thimo-ini he. Good afternoon my brother. Kwanyu riu we ni we ndagitari abogeithie station na mundu gwitwo T Master. Wambere ngeithie kairetu kau kadizito muno. Wega muno. Na ndikere pore to last time ndagetete uru ni rori-ini. Wagetete atia taturirikanie? Ndagetete pusi. No riu wajokire ukindira Estesi pusi. No riu ndikania daftari to ndugigikira time ndamu mwirire rimwe kaniwaga kiria matamushi ni mathia go makora. Ni utondoiraga. Kwanyu na Ikuru urenda gutheca ki? Wambere ni ndona ati umuthi ni kumatheca. Yes. Na wega wa inyuĩ nĩ atĩ twaragia ma okorwo mũndũ ndarutĩte wĩra rĩ. Yes. Tukauga ndarutĩte. Aya we twende nalo. Niĩ nyambie na mũndũ wĩtagwo MP witũ. Etagwo atia mũmbunge wanyu? Etagwo Gĩkaria. Nĩ Nakuru Town Iyo ĩtagwo Nakuru Town East. Nakuru Town East. Ukwenda arore kunako? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Aririkane nĩ kũrĩ thibitarĩ ndũraga njĩraga gatonye wa mbũgu atĩ ĩmĩagwo nĩ ihĩ. Oh my God. Nĩ tondũ yakirwo nĩ kĩrĩa nĩ gavana wa mbere ũrĩa wetagwo Kĩnũthia Mbũgua tene mũno, na ĩkĩheo indo ciothe, ĩkĩheo inya kĩrĩa mekĩrutĩrwo mbia nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo haya thibitarĩ icio ũguo ciekagwo nĩ CDF. Rĩu nĩ mĩaka 10 yekĩrirwo inya icio. Rĩu haya yetagwo Mugoga dispensary arĩa marĩ Baranaba nĩ mamĩũĩ. Mugoga dispensary. Muthenya ũmwe ngĩhũrĩra gatonye ngĩmwĩra nĩ ramĩo mũno nĩ ihĩ. Ndĩrĩ yahingũrwo. MP akĩmĩkĩra rũgiri rĩu tũtimĩonaga wega. No ndĩrĩ yahingũrwo. 10 years later na nĩ mbeca cia Wanjiku. Icio nĩ mbeca cia Wanjiku atũgakĩrigwo thibitarĩ ũguo yakagwo nĩkĩ. County ya Naikuru nĩ ũyũ ũguo. Nĩ moyo ũguo tondũ nĩ ngĩtũraga ndĩmeraga. Wa kerĩ tũke ningĩ Baranaba. Haya theca cindano. Baranaba gũtirĩ kĩoro. Atia.
Tuthiaga kuhoya wona weka ati uthiaga kuhoya broti na broti imwe ni tuimagwo. Waimona ni utuko ugateithia ku? Ona ne futio tuko. Wende we na ikuru ati ni gukoragwo na rukunguru ingi muno. Oguo rigwega ta ni gathiaga ukaigwa karuruma. Ugicoke ukihanyuke broti tondu gatati kega. Ukore andu aria mari kuo ringi ni atumia mokirire na makoro magakuima machafi. Riu ugagikora ni ugithire wa gigite na tikwenda ni tondu gutire kioro kia public. Oh no, that's county. Ucio to wira wa MP. Na governor hihi. Riu gavana ni agikire wira wake. Uyu ni wira wa mubunge wanyu. Riu ucio gundo wira wake ucio gundo wa mubunge. Riu tuke wira wa MCA. MCA nake murehe piga shindano. Etagwo atia? Etagwo Gero. Gero. Na mundu ri aragia haria ari. Niguo. Niye gabarabara gakwa ga muico haria ndutaga ira wira no ri cera. Niye nyendagia redio. Na ni tuhuranaga muno na customer riri oka akora redio ihuritwo ni rukungu pio ona arauga kijana kwani nauza redio mzee. Riu ageria gukimura tondu gabarabara nako kena miaka 15 kuma kenjwo. Tubara turia twamora mutwa ma MCA. Oguo ni wira wa MCA niga na ni anju ni njo ari mitambo ini ga barabara ga Samtek niyo ane njo niyo eto ni nduraga ndimuhuragira. Senator nake wanywera mutwara atia? Docio. Senator. Etagwo atia? Oh my. Senator wa Rift Valley daramenyeka? Ye ndimoe niye. Haya, woman rep. Haya, woman rep etagwo Erure. Ni aramutwara wega. Niye ndamuonire lori-ini ya UDA. Na mokite na gacagua haha itu Baranaba. Niye kuma hindi yo niye ndire ndamuona. Uguo kaba kwaria ma. Kuma hindi yo uguo niye ndire ndamuona. Uguo angigikorwo nitugikirire ni agigicoke. Haya, nake gavana aramutwara atia? Tunge mwena wa Susana. Yes. Susana Ori. Moru by the way. Wow, very good. Tiga no todo tutoni na nigini ya kurekebisha ri. Ndirajo mokete uguo ndirona ni athondekete barabara cia kuthie kiria kitangwanyi ucio uguo ni arathia hingurite kuri barabara arathondeka ya nani. Ya bate kuria kwa mzima. Yes. Na ndirabateire gabarabara kau uguo ri ndirona ni athondekete arafu ni kuri thoko ndirona iraka mzee wa nyama. So mutumia ucio uguo ndakaringwo muno. Aco na ti kuringwo ni guhura cindano nigetha akaigua ni mawoni. Very good. Tutingimuhura muno by the way. Haya. No riri. Samtek ndio ni mwaragia ri. Cio bio muthoni ri. Mwire gathibitari kau uguo ka Baranaba. Niye niwe ndehokera we. Muguga dispensary. Muguga dispensary Baranaba. Haya. Kore mwire tuthondekere gabarabara. Nyitirira hau ndirenda tuikie kura. MC ukumuhe kura cigana imwe nginya 10 ukumuhe cigana? MCA reke ndimuhe 2 out of 5. 2 out of 10. Out of 10. Nake MP reke ndimuhe 0 out of 10. 0 out of 10. Nake woman rep woman niyo kiugo reke ndimuhe 0. 0 out of 10. Nake senator niye ndimuhe 0 tondu wathire ndamuonire lori-ini. 0 out of 10. Nake governor reke ndimuhe 7 out of 10. At least niye ndirigite. Thank you so much. Acio giothe mabati kuinukio ni Wanjiku ni mbeca cia Wanjiku marakiria. Rikiriria ni undu wa andu aria angi, right? Yes. Ni wageithio ni andu othe ha pipeline. Geithi ni rucio. No ni ndageithika. God bless you. Kameme, hello. Hey. Waturuba. Yes. We mwega. Yeah. Ugeithiria gathemba muno hau. Ndageithika muno. Ila na stage ukimugeithie. Ndageithika. Guku ni gikaburai. Gitagwo Kagotho wa Wanjiru ngoragwo ha kirathimo mbuciri gikabura no riu ndire hoto ndiraturwo ndi kuguru. No iyo ni Kiambu County. Iguo ni Kiambu County. Kou kwina cindano urenda gutheca? Na guku ni Kikuyu ni gwake mani wa Icung'wa. Icung'wa aramutwara atia maendeleo ma Kwanyu? Icung'wa ri.
ni atutwarite wega ithuĩ tũtingĩaria ũhoro wake ũkoniĩ maendeleo. Siasa nĩcio mũtaiguanaga. Barabara nĩ athondekete. Very good. Macukuru. Yes. Rĩu gwakinya gwa siasa kũu kwa kũrumana kũu tũkeherera ithuĩ tũgakira. Inyuĩ ikarai maendeleo-inĩ. Ithuĩ tũgaikara maendeleo-inĩ tũkaiga rĩu marumana nĩ marumane. Nĩo mekuo. Na barabara magatĩtwo akira. Koguo nĩ arutĩte wĩra. Nĩ arutĩte wĩra mũno. Ũcio nĩ mũmbunge. Ũcio nĩwe. MCA nake akamũtwara atĩa? MCA. MCA rĩ. Onake nĩ ageretwo nĩ hĩndĩ aragĩũkire. Aretwo atĩa? Etagwo Njoroge Icembe. Nĩ aramũtwara wega. Nĩ aratũtwara wega tondũ tondũ he kabarabara ka haha haitũ. Na nĩ aranjĩrire na gũka gwĩtũrĩmĩra. Okay. Rĩu niĩ ndĩngĩtĩkĩtie nĩ agwĩtũrĩmĩra na atũrĩmĩra wa kĩrumba no ngakwĩra. Nake MP women rep. Ai ũcio hatirĩ. Oh my, nake senator. Ũcio rĩ. Ũcio na kũmuona ni ona tũtakĩrĩ twamuona kuma rĩrĩa twamũthurire. Senator kana women rep? Women rep. Haya, senator. Senator no arageria tondũ no akena akĩrĩ oro kũu no arakĩhũrana na maũndũ make ma kũra wa Mũnyoro. Na tũgakiuga agĩthiĩ oro na mbere. Nake governor wanyu. Ũyũ wa Matangi. Onake no arutĩte wĩra twĩkĩra matawa gũkũ macora. Rĩu na onake no akĩrutĩte wĩra. Gĩkombe nĩgĩtwo gĩkombe na gĩciko gĩgetwo gĩciko. Tondũ nĩwe wĩkuo nĩwe ũragĩta ũguo. Rĩu ta twambe tũikie kura na ihenya. MC ũramũhe marks cigana out of 10? Out of 10. Ĩyo nĩ Kikuyu na ward yanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Karai. Haya, Karai ward MC ũkũmũhe kĩ out of 10? 4. 4 out of 10. Nake MP wanyu Kĩmanyu wa Icũng'wa? Kĩmanyu wa Icũng'wa ndĩmũhe 8. 8 out of 10. Maendeleo aigane sawa. Nake women rep? Ndĩmũhe no nginya ndĩkĩmũhe reke ndĩmũhe 1 tondũ akĩrĩ oho. 1 out of 10. Unfortunate. Senator wanyu Thang'wa? Thang'wa nĩ 3. 3 out of 10. Nake governor wa Matangi? Na 6. 6 out of 10. God bless you so much. Nĩ wega mũno wa kĩrumba. Thank you so much. Good news. Reu Petans Technical College nitukureheire kothi njerũ ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana Caregiver iria nĩ kothi very marketable gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Kothi ĩno ũthomaga mĩeri 4 na nĩ ũtwaragwo attachment. Intake nĩ rathiĩ na mbere wĩhĩke mĩeke ĩtanakundera. Arutwo 100 a mbere kwĩyandĩkithia maraheo 30% discount. Nayo tonya Petans Technical College hakuhĩ nawe wĩyandĩkithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema Building Githurai 45 Wima Building Roiro Ohau Main Stage na Kayore kũng'ethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390. Andũ a nyũmba tathikĩrĩriai Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Inĩ ũmenyete atĩ rĩu Airtel nĩ marathaitĩra ciringi yaku ũkahũthĩra o mbeca nini ũkaheo mĩkahũro mĩingĩ. Mena smart bundle ĩrĩa ũrahũthĩra o ngiri ĩmwe tu harĩ mweri ũkaheo 30 GB ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na SMS ũtangĩnina. Kũmenya maingĩ megiĩ smart bundle nĩ rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Right, lipa tunakulipia bill. Hora star 770 hash. Star 770 hash ni ukuona box inya ushagure box yemwe o box ina mbeca gatagata ka box icio inya ithatu actually nicio cina mbeca imwe niwe tari na ithuĩ tukorwo tugĩka draw nĩgetha tukorwo tukineana ciringi 100 hihinya star 770 hash twethane nawe in the mean Atonye ugekeke ne acio mwenao oyetagwo Masi oyetagwo Penina oyetagwo Cindy Gatonye kota igua horo ayetu aroiro ayetu aroiro kwere tikidogo mariye wagethesa kiharagana ni akĩrĩ o manjĩta ndetothie ũndũ ũrĩa tũrehire gũkũ
Uwezo Land Limited mena project ijeru mwena wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na nomali na migauda kore mwena wa Malindi nitushimanie muthenya wa gatano tukimemerekia emwe kwemu kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukunegereria maigi megi Uwezo Land Limited atonye ukare ugoni haria wagithesha haraganire kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano ushoke osevage grigina magana matano o mweri urekirwo thiini wa draw hari ugikoro uri umwe wa hotani 50 aria mekoheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire KCB Bank for people for better. Right, thank you so much. Metaboine akamemeka yokamo igine urenda kwirera kawita bix Yes, naona werera kawita bix ni uratuona besha. Mathaa maya metagwo kusnack, unataka kusnack na wita bix. Una mix pale na kamaziwa hivi hata chai. Hata maji. Changamka. Na wena shiriki 30 wena wita bix ya 37 grams. Ugatukani ule weriragiria. Wega ni atwana wahigura thiini wa bagiti yo kwina kodi. Ukamituma kuri *459 *8#. Kana umetume kuri 30012 ukawina line ya Airtel na kwina iheo cia o muthenya cia o wiki na grand prize ni shiringi 100 Right, Dr Wanjiku akipiga injection na bashi ya thimone 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 na togashoka togaikia kura tokaigua wanaopiga kazi na wanaokula pesa ya mnyonge wale ya tukuje kuwaelewa kabisa wale vinyonyo makimo da machinery ambao wanakula tu pesa ya mnyonge tuwapige makurubusta tunawapiga ile kitu inaitwa mulika mwizi ni yejetagwa baby top na nigeto chef gadamba the team star very good ne turakurehera biru yaku rent yaku kiria kiragutangaga stock kau gaku toka restock hora star 770# na nitukurumireria thimo ya muhotani otogethia na mbere na kuigua mawoni mao Dr Wanjiku akipiga injection na yule akikuingilia pale tunamuona pale ni starring kwa cinema starring anakuingilia na cotton wool na kitu inaitwa surgical spirit starring ni anachagua ambapo anataka kudunga kama ni 44 45 thigh mkono kiero huyu ndiye ambaye ako na korobosa ambao ni sindano amebeba sindano ya KuInject tunasema kama wewe ni mbunge weka githurai 45 kikiwa rada halo kameme yo Otia wake gago ina wa Fred ni woka na shindano kana woka na maondo mangi Sidana le udena ya bige kia gai. Very good. Abogeithie Stacy na team master tuthiete. Stacy. Yes. How are you, my sister? Opokamaria muno. Fine, thank you. Kwa sari okenaga na hau thutha wa bebe tiga kena muno. Master. Kwa ate wake gogo ine. Uria kwa maduri. Ndiye na kauru wake gogo ine. Woko tigana okario hete bebe tapu togatinwo nginya ruo totia ruta shindano riu ni ithare shindano ucoke ruo totia ruhorere shindano reke njuge gukuri Kwanyu ni constituency ya mubunge uriku goko ni kwa Wandeto mwekimiwa goko ti Teto kwa Wandeto aramutwara atia kwina kaundu urenda kwanirira goko reke njuge na kaundu urenda kwanirira tondu wakera na nderega guka haya Leo nani angathirie kuma na hagura wa munyoro gwiciria ndumitametigiriria Teto akigia na mood swings ta atumia kahinda-ini karia katugiaga leo tumwire atiriri yes miaka nene thiruore ndereu nitwetereire miaka ingi guka nigetha tuthurane no kwa ihinda riri tumwire kamu baby kamu nigetha ukatutira wira wega makuhagura no ni mathirire no ni nderera ale ni mutare
vaccine. Yes. Na leo kole hende ngiathire nginya okorwo ta kũrĩa Nyeri funeral home ũkaigua nginya gũgĩte na rĩu na icinda icio ndĩrona njĩrĩga kũgĩra andũ aigana ona kũ nĩ kũndũ gũtheru biũ. Tũrenda maũndũ marĩa matekĩtwo wa njohi. Rĩu maũndũ marĩa matekĩtwo ta rĩu haha Kĩgogo-inĩ. Mũthenya wa kũhũra rũhĩ nĩ tũkũhingũrĩra thimũ eheta hau hanyu Kĩgogo-inĩ. Nĩ tũgwakĩrwo thibitarĩ haha. Yes. Na gavana agĩũka na agĩtwĩra nĩ tondũ wa gũthiaga kilomita nyingĩ ona twakĩrwo thibitarĩ haha Kĩgogo-inĩ shopping center andũ matia kũnogaga mũno. Na ndĩrĩ yakwo. Na ũndũ ũcio ndũrĩ wakinya nĩ akoguo no ndĩmwĩre gatana rĩngĩ itĩna rĩake rĩ. Yes. Tondũ rĩu arĩ tamu ya mũico etĩkire mũno oke haha twakĩrĩ ona okorwo nĩ ta health center. Nake MC aramũtwara atĩa? MC kwanza nĩ mũthuri mwega mũno wetagwo wa hinya. Nĩ aratindĩka kũu. Gũkũ atindĩkĩte wega mũno tondũ baby top ona ũngĩpatiga rĩrĩa wĩrĩga gũka 2018 thaa ici o kabara kena mũrika mwizi. Woman rep wanyu. Woman rep witũ mũkami ai ũcio rĩ. Reke njuge niĩ na ndiĩrĩga kũmuona onake ngwĩciria akirĩte gũkira koguo. MCA na mũndũ gwĩtwo gavana rĩ. Seneta wanyu. Seneta wa Matinga nake reke njuge onake tũtiĩrĩga kũmuona acio. Acio nĩo maũnjetire wa Munyoro na rĩu maragia ũhoro ũrĩa marenda o thirikari ĩke. Tũikie kura nĩ ũndũ wa mathaa. MC ũkũmũhe kura cigana out of 10? Rĩu MCA niĩ reke ndĩmũhe 100% igana kwa igana. Tũrathiĩ 1 nginya 10 koguo ũkũmũhe 10 out of 10. 100% nĩ ũcio niĩ nĩ ndĩmũhete nĩ atũrutĩire wĩra wega ona anyitanagĩra na ithuĩ ndarĩ hĩndĩ atĩraga twagĩa na kaũndũ. Mũmbunge wanyu ũkũmũhe max cigana? Mũmbunge witũ na ndĩmũheire 0 out of 10. Nake woman rep wanyu? Women witũ na ndĩmũheire 20%. No tũrenda 1 out of 10 wa Kĩgogo-inĩ nĩ ũragwa. 1% ũcio ndarutĩte wĩra wega. 1 out of 10. Nake seneta wanyu? Seneta ũcio nĩ 2%. 2 out of 10. Nake gavana wanyu? Gavana ũcio nĩ 90%. 9 out of 10. Thank you. Atara wega mũno ngeithĩria ngũthiri wa generation. Kwani chani wa Kĩgogo-inĩ nĩ maina wa magũrũ na andũ wako. Ajo wenda gĩtigwo tagaithanĩtie. Kamerume. Hello? Hello, Kameme. Wanĩrĩria kameme gaku ngakũrenga. Hello, Kameme. Wanĩrĩria kameme gaku ngakũrenga. Ndagĩtarĩ kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũratwenda gũtũtheca wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Wa Mũrũngarũ. Mũrũngarũ nĩ kũrĩa gwa Kwenya? Ndũkĩgeithanie ũtwĩre marĩtwa maku ndagĩtarĩ. Ngeithia ngeithi Chef Gathemba. Ndageithĩka mũno rĩgĩtarĩ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ. Yabe njoke Chef Gathemba hanini. Rĩrĩa Samicha kothi-rĩ. Atĩa? Samicha nĩ arĩga njobi ya kothi. Na nĩ arathĩire Chef Gathemba. Nĩ ekũhonoka March. Nĩ ekũhonoka. Nĩ aririkanaga ciugo icio. Na nĩ ahonokire Januari. Ndahonokire Januari. Ahonokire Januari. Ĩni. Nĩwona okĩte kũratha. Amen. Na nĩ arathire na maũndũ magĩtĩka. Asante. Kuma na ũgocire ũcokere. Amen. Wow. Rĩu-rĩ. Yes. Nĩ tuonia maũndũ marĩa marekĩkire gwake. Chef Gathemba ndakariganĩrwo. Very good. Amũririkane. Nĩguo. Tondũ nĩ amũrathĩire maũndũ mega. Nĩ ũguo. Na nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria maũndũ manyu. Asante. Theca cindano tũrenda cindano ũmũthĩ macio nĩ magũthikĩrĩria nĩ rũciũ. Kwanyu nĩ kĩĩ kĩamũkĩra nĩkĩo ũrenda wĩkĩrwo nĩ mũmbunge wanyu MCA wanyu women rep wanyu? MCA ũcio auma roho-inĩ wa Ngai na no mwega. Kameme? Hello, Kameme. Hi daktari, uko saidi gani? Mimi niko saidi ya Juja sub county. Ate wapi huko dadi? Niko gwetagwo Juja sub county. Juja nĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Mwezi mmoja Koibori. Koibori aramũtwara atĩa? Koibori ndio tũtwarĩte na ũru. Nĩ kũrenda gũtheca cindano. Tũrakĩra thirikari ĩkĩmũtware kahora. Yakĩmũtengeria nĩ tondũ marĩa magĩkagĩrwo nduma-inĩ nĩ magakĩmbũka mũthenya ũmwe. Nĩguo no hetwo maũndũ ũrenda kũrora kũu kwanyu Juja? Maũndũ no tũrakiuga rore ciana citũ nĩ cingatirwo mũno. Kũu? Basarĩ nĩ kũ mwena wa Theta ward. Kũu nĩ Theta ward basarĩ?
bazari karara yanire ri ciana citũ nĩ cingatirwo cia secondary karanyiha aranyonga kau ucio ndũngĩ barabara nacio atonyonga ndikuga nĩ anyongete no tũkĩmera agĩkahĩkahĩke nĩgetha ciana icio kũingatwo gatiumĩte okay nĩgetha gatarĩ karauma nĩ arute basari very good njoke ndĩkĩmwĩre mwena wĩgiĩ ũkũria wa mabarabara rĩ barabara citũ ti njega no akĩgeria magĩtindĩkane ũndũ ũmwe na MCA wa gũkũ gwitũ Theta na nĩ tũrakĩona ona mena gavana nĩ arutĩte wĩra mwega ona gũkũ kũrĩa tũtigĩte bara tũrahoya rĩ nĩ barabara yumĩte Kibo gũthiĩ handũ hetagwo Matangi na Junction gũthiĩ Matangi nginya Junction tondũ ĩna marima maingĩ mũno no gavana nĩ atũheire promise nĩ egũtwĩkĩrĩra rami na twĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ nĩ aragĩtwĩrĩire mena MCA mũnana MCA wanyu mũnana araruta wĩra ũkũmũhe kura cigana out of 10 na ihenya mwezi mũnana ngũmũhe 7.1 7.1 out of 10 tondũ nĩ ageretie mũmbunge wanyu Kaumbũri mũmbunge witũ reke ndĩmũhe 6 out of 10 women rep wanyu ucio nĩ akoragwo gũkũ kwari ucio ndimuonaga kĩmũnengere kĩrĩa ũkũmũnengera ucio mũhe 0 out of 10 women rep ucio ararĩa mbeca cia bure senator muhe 8.1 out of 10 8.1 ucio nĩ thang'wa out of 10 nake gavana wanyu wa Matangi gavana reke tũmũhe onake 8.1 out of 10 8.1 out of 10 asante sana ucio nĩ wakĩirwo wa mũrera gũkũ mwena wa Kibo oya mbeca icio irarĩo cia bure nĩcio tũrenda cicokio citwarwo CDF-inĩ na arĩa angĩ hello yes mama poa sana uko aje mimi niko poa wĩtagwo atĩa ndagĩtarĩ na wĩ mwena ũrĩkũ njĩtagwo Wangari kuma Nyandarua wĩ mwena ũrĩkũ Wangari Ndũnyũ njerũ hau tiho ngĩhĩtũka ngĩthi gwitũ macinarĩ kwanyu nĩ macinarĩ gwitũ nĩ macinarĩ ndaigua wĩ nĩimba very good Ndũnyũ njerũ ũkwenda gũtheca cindano wĩ mwena ũrĩkũ niĩ kĩndũ nguga tũrorerwo nĩ basarĩ tuongongererwo ũcio nĩ kwenya ũcio nĩ kwenya atũrorere basarĩ tondũ nĩ ageria tondũ nĩ aratũhe no citiraigana haya nĩkĩ kĩngĩ kĩrakũgia kũu mwena wa Ndũnyũ njerũ kũu gũkũ ndĩrona nĩ mageretie tondũ mabara nĩ magerageretie gũthondeka ndĩmacokeria ngatho tondũ nĩ mageragia gũtũteithĩrĩria mathĩna marĩa twĩnamo nayo thirikari nene ũkũmĩra atĩa thirikari nene ngũmĩra nĩ matũtindĩkire mũno tondũ mbeca kwanja gũtirĩ rĩu ngega thĩna o kanini tu na ihenya ndĩna mwana ũthomagĩra Ndũnyũ njerũ secondary school Form 4 na tarĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa cukuru yahingũrirwo January tiguo makĩingĩria Form 4 mwana wakwa atũraga mũciĩ nĩkĩ nĩ kwaga mbeca nĩ ũndũ wa bithi no tondũ wĩra ndirĩ njikara Ndũnyũ njerũ nĩkuo gwitũ no nĩ ndahirwo nĩ mũthuri ngĩona nĩ akũnjĩraga ngiuma Ndũnyũ njerũ rĩu hatũragĩra Thĩka ĩyo nĩ basarĩ ngĩtiga mwana mũciĩ rĩu aikaraga na mami rĩu ndathomete kĩndũ na tamu nĩwona nĩ gũthira rathira rĩu ona no hoya onakorwo seneta methũ kwanja ũmũcokeria ngatho mũno ngĩmwendete tondũ ndetigagĩra ndarĩ guoya ndaragia na guoya na ngwĩra angĩkorwo he ũndũ mangĩhota kũndeithia mandĩka nĩ nginyĩte mũico biũ rĩu ona ndĩrona mwana ũcio ta agĩtiga cukuru thĩna mũingĩ tondũ ona tũrĩa ndĩnatuo nĩ tũrekora nginya gĩa kũrĩa tũtirĩ tondũ ndĩga wĩra wa kũhũra nguo na nĩ ũrathiĩ ũguo kaga nginya irio tũgakora tũtirĩ na cia kũrĩa rĩu we ũgĩikia kura wĩrĩ kũrĩa Kĩnangobu kũu nĩ gwa Kenya North Kinangop MCA wanyu ũramũhe kura cigana MCA witũ no ndĩmũhe kura no ndĩmũhe mũgwanja out of 10 koguo ũcio nĩ arageria tũbara na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ etagwo atĩ MCA wanyu wa kũu Ndũnyũ njerũ etagwo Wambũgũ wa Kĩng'ori mũmbunge wanyu kwenya ũkũmũhe marks cigana mũmbunge witũ no ndĩmũhe 5 out of 10 women rep wanyu ũkũmũhe kĩ ũcio hatirĩ 0 out of 10 atumia anga nĩ matuĩkĩte flower girls no mbia maratanuka senator wanyu ũkũmũhe kĩ seneta witũ ona no ndĩmũhe 10 gwa 10 tondũ ũcio nĩ ageragia na guoya ndarĩ 10 over 10 gavana wanyu nĩ Badilisha ũkũmũhe kĩ gavana witũ nĩ Badilisha ndĩmũhe 8 out of 10 enake president
no ucio na nä ndä raga wa kuga tondå tå hinyärä biå niä thiä ndaremwo nä kå rä hä ra mwana cukuru tondå ndä na angä mararä mbere mathomete makarä kia noko gå tikiagaga tå icio ndirä ndaga mbeca må hugo kä mwana nä ingatirwo bithi koguo rä u president tondå ndå rä waga kå rä ha bithi å kå må he kura cigana no ndä må he igä rä kana ĩmwe ndigake må he kä bå gå tu marigania hau na bithi marigania hau na bithi wa gä taå thank you mami na ndakwĩhoya tu angĩkorwo hena ũteithio mũngĩhota kũndeithia mwana ũcio acoke cukuru please. Arenda bithi ya mbeca cigana? Arenda bithi ya mbeca cigana? Thaa ici rĩu ndĩrendwo bithi ya makĩhingũra ndĩrĩ na thirĩ wa 16,000. Ndĩragĩcinyania ũguo ndĩrateithĩrĩrio nĩ brother yakwa angĩkorwo thutha wakwa no rĩu arambĩte kũgũa na ngari ndamondĩ kũndeithĩrĩria. Rĩu thaa ici ndigĩtie thirĩ wa 10,000 one nyũmba ona thaa ici. Koguo thaa ici ũrenda 10,000? Voice rĩu ndĩrenda thirĩ wa 10,000. Nyitĩrĩra hau ndũkarenge thimũ yake kuje chukue simu tumtumie tutaitisha badilisha ama kwenya tandũmĩra ngiri icio 10 rĩu ũngombere na ihenya tũragũtũmĩra oro rĩu aya ndũkarenge aya nyitĩrĩra hau mwana ningĩ ndangĩkĩaga gwĩthoma atĩ nĩ ũndũ wa 10,000. Rĩu nginya nĩ agakinyĩte handũ akanjĩra mama na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ gũciarwo tiga kũrĩra rĩu nĩ ũguo nyitĩrĩra hau 07 haya kehote gũkũruta online mtoe online unamsikia haya akikusaidia namba tulipe bill moja tunarudi asikate. Rating Act 2024 na the Kiambu County Evaluation and Rating Act 2016 thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr Kimani wa Matangi ni kuririkania arihi a ng'ondu ati ihinda rĩa marĩhi ma ng'ondu ni ikinyu kuriha cerera wabici ya mũthubari kuria ng'ondu ĩrĩ o hamwe na mũthubari mwerũ wa Gĩthũrai 45 nigetha kuriha ukuneana maratathi ma ng'ondu na rithiti ya mũico ya kuriha marĩhi ni kuri Cooperative Bank account 012-037-154-35001 riha mbere ya tariki 31 mweri wa March mwaka ũyũ niguo gwĩthema ndoco. Governor Dr Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Hihi wĩ mũhũri biashara na nĩ ũracaria handũ ũngĩambĩrĩria biashara yaku? OTC Wholesale Mall rĩu nĩ maragwĩtĩra nduka cia wendia wa indo cia wholesale na retail. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Petans Driving School nĩ college ya driving ĩrĩa ĩ mũhari wa mbere kũgacĩrithia rũciũ rwa aingĩ. Rĩu Petans Driving School tũkũreheire usibahatishe road safety campaign nĩ kuga driving na ICT skills iria ũramũkĩra Petans Driving School ciĩna ũguni harĩ we kuona wĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Right, tũgĩcanjamũka. Yes, mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Tesi akĩruta wĩra ũcio tũingĩre kũrĩa kwa lipa. Yes, kore ũrabatara kũhinya star 770 hash. Wakora kwĩna box inya na box ina mbeca. Yes, na ithuĩ tũkorwo tũgethana nawe nĩgetha twĩke draw ya ciringi igana rĩmwe. Piga karaka ndio tuchukue simu. Haya, kairĩtu kau tondũ na tũtinarĩkania wega ta tũtũmĩra SMS haha he 20014 tũgwĩte oro rĩu nĩgetha twĩre kana nĩ wona kanyamũ thimũ-inĩ yaku nĩgetha maũndũ magakĩhota. Ndikwĩrire twenyerekie kĩrĩa tũkũnyerekie ndũkaige atĩ gũkahũthĩra warĩkia. Kĩrĩa ũkwĩnyerekia nĩ gĩa kũrathima mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mũndũ na ihinda rĩake. Tutumie hiyo message 20014 kairĩtu gakũrĩa gwitũ ĩyo nĩ Nyandarua. Haya, coincidentally nĩ wa gwitũ. Changamka. Are you there? Yes. You're done with the draw? Haya, ũgĩbanga njoyage thimũ. Kameme ndagĩtarĩ. Oya. Yes. Mwana atia my sister. Njagĩrĩte baba witũ to wĩnyerekia na kũhoya na kũhera. Niĩ ndĩtwo Bensuda ndĩ gũkũ mwena wa Nyandarua. Nyandarua anga nĩ mũrathikĩrĩria thutha ũyũ. Gũkũ nĩ tũrathikĩrĩrio no korwo ĩ. Nĩ ka mwene. No rĩu haya tio magĩtũtindĩkĩte. Wĩ kũũ Nyandarua kũ baba witũ? Karaũ na rĩmwe mũke mũcere. Nĩ tũgũka kũu nĩ kwa Kĩaraho. Nĩ gwa Kĩaraho no korwo cio ĩ. Wĩ Karaũ kũ exactly kũ? Wĩ Karaũ tũriganĩtie na Ndũndũri itũra rĩtagwo Rũtarangorika. Ndagĩtarĩ rĩu kũu nĩ kwa Kĩaraho aramũtwara atĩa? Kĩaraho gĩtuge gũkũ guo Ngorika nĩ erwo kĩekĩre thitima. Kũu gũtirĩ thitima ma?
mĩciĩre mĩingĩ gũtirĩ niĩ no ndĩmwĩrire no ndĩmũheire nyamũ igĩrĩ na thũ nake ndĩmũhe 8. Haya aca tũramba kwamba kũigua mathĩna ũtanaikia kura koguo kũu gũtirĩ thitima nĩkĩ kĩngĩ ũrenda gĩkwo njoke njĩre mũhecimiwa MCA MCA nake areka atĩa etagwo Thũ wa Gacino ũrenda ateithie kũ ũcio barabara nĩ aremirwo biũ oh my itũra rĩake rĩa Rũtara barabara ithũkaga niona ndiũĩ nĩ takĩ no barabara nacio cina thĩna nake governor na women rep na senator sawa Nĩithi nake nĩ arona ndakanatinde agĩetha gĩtĩ gũkũ ndagĩtarĩ mbeca cindano inject reke ikare wega Badilisha ndarakenia nduguo atĩ badilisha nake ndarakenia ndu nĩkĩ tondũ rĩrĩ basarĩ ti ũrĩa araheana arokĩte kũheana gũkũ mwena wa Ũmĩrĩria kaĩ gavana aheanaga basarĩ kana nĩ mũmbunge wanyu ona gavana nĩ maheanaga mena mũmbunge okay rĩu nake arokĩte aheana 2,000 na arakundia andũ atiga 50 araheaga andũ ciringi 50 haiya rĩu niĩ no njugire ũrĩa methũ aheo 8 twanjĩrĩrie na MCA ũkũmũhe kura cigana MCA nĩ aheo 1 out of 10 na etagwo atĩa MCA Thũ wa Gacino haya nake Kĩaraho nĩ aheo 2 2 out of 10 nake women rep ũcio nĩ aheo 1 1 out of 10 nake senator akugĩte 8 out of 10 twatigĩrĩra governor Wakeruba yes doc kwerwo atero hwaini oka gũkũ mũci wa Thĩka kũhiana atĩa good afternoon Thĩka no thayũ biũ twĩ thayũ ndagĩtarĩ we wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Nyambura original wĩkũ exactly reke njue ndĩna gũkũ gwitũ gĩcagi rĩu kwanyu Thĩka nĩ mũrenda mũteithĩrĩrĩke kũ nĩ kũrenda gũtheca cindano reke njarie cia gũkũ gwitũ gĩcagi tondũ nĩkuo ndĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno gĩcagi rĩu nĩ kũ gĩcagi nĩ Kĩgumo handũ hetagwo Kahumbu ward koguo wĩ Mũrang'a ndĩ Mũrang'a thaa ici okay na kũu nĩkuo wĩikagĩria kura nĩkuo njikagĩria kura handũ hetagwo Gĩthembe Kĩgumo gĩthe what Gĩthembe what tiga themba nĩ Gĩthembe ngeithĩria Gathembe mũno hena space ndakena mũno mũndũ ndagĩthĩka mũno mũndũ wa Gĩthembe rĩu gwitũ kĩrĩa gwĩkĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrigũ nĩ kũu nĩ MP ũrĩkũ Kĩrigũ nĩ MP wa gwĩtagwo Joseph Mũnyoro horahoria radio yaku tafadhali nĩ Joseph Mũnyoro ũcio nĩwe MP na nĩwe MP witũ ĩyo nĩ constituency ĩrĩkũ Kĩgumo ngai nĩ ndi ũcio Kĩgumo ĩ Mũrang'a ũkwenda kũmũtheca cindano mwena ũrĩkũ na hamwe na MCA witũ wetagwo Chef Mani Isaki Njoroge rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kũmera yes nĩ gwitũ Kĩrigũ gũtirĩ kwagĩa thitima kuma rĩrĩa thĩ yondirwo oh my goodness that's unfortunate tũtirĩ twekĩrĩrwo thitima rĩu kĩu nĩkĩo niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndĩragia mũno tondũ aciari ũmũthĩ ũyũ matũraga matũneganagia atĩ inyuĩ mũhotaga gũtetera kũrĩa kũngĩ no mũtitetagĩra gũkũ kwanyu mahe very sad ona nĩ makũna mũrahenania rĩu niĩ ngera MP witũ atĩrĩrĩ thitima atwĩkĩrĩre yes na nĩma nĩ atũhete mwĩhoko agatwĩra nĩ egũtwĩkĩrĩra no rĩu ndikĩũĩ nĩ haha kĩgeire igeca hatirĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra tondũ gĩcigo kĩu tũtũrĩte nduma-inĩ ithuĩ tũcionagĩra kwa neighbor ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu ta MCA nĩ araruta wĩra MCA na governor na arĩa angĩ reke tuge MCA manyitanĩire na governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ mageretie gũkĩria mathukuru ma ICD na korwo nĩ mathibitarĩ mageretie gũkĩria no he kaũndũ onao tũngĩenda kũmera maĩ gũtirĩ Kahumbu ward gũtirĩ maĩ icigo imwe na imwe very good na sana kĩu gĩakwa gĩtirĩ maĩ kana thitima
na nä mbara nene må no tå håragwo nä andå tondå nä ruo rå ingä må no tå geragä ra må no må ciari agä thiä gwetha maä njä ra MC å ramå he kura cigana nake MP ndä må he 8 8 out of 10 MP nake MP ndä kä må he 6 women rep nä kura kä ndä må he 2 2 out of 10 senator gavana rä senator reke nyambe nå game hau no gavana reke ndä må he 9 tondå nä manyitanä ire må no na ma MCA kå ruta wä ra må ranga nake president Hello? Hi. Yeah? Hello? Governor. Thank you. Very important matters. The society being addressed for voters and sensitization. Oh, that's our job. Hey! Pressure iko juu bana. Hello, Akelinda. Hi, doc. Sasa? Yeah. Oi, mwana uri kuna gitari? Nĩnjĩtagwo Josephine Rwaka. Rwaka nĩkuo wĩkagĩria kura kũu nĩkuo kwanyu? Aca, niĩ njikagĩria wa Munyoro. Wa Munyoro nĩ Mathĩra? Na kũu maendeleo nĩ marathiĩ na mbere? Kidogo. Nĩ kũu ward yanyu MC ĩtagwo atĩa? MC ĩtagwo Karanja. Karanja aramũtwara atĩa? Karanja ti mũru. Nake MP? MP nĩ gũte. Nĩkĩ areka? Nĩ kũrenda athondeke? Nginya mbacĩrĩ ithuĩ tũtionaga. Ũcio nĩ mũmbunge ũrĩkũ? Wa Mũmbi. Wa Mũmbi. Nake women rep? Women rep ona nĩ tũmũĩ kweli. Oi Ngai. Mbacĩrĩ hau hena thĩna. Senator wanyu? Senator niĩ no kũmũigua ndĩmũiguaga. Kaĩ tũikaraga kũ? Ndiũĩ. Governor wanyu governor tagwate Kahiga nĩ at least nĩ tũiguaga agĩtũtetera naye na tũmaũndũ ekĩte. Koguo MC ũkũmũhe kura cigana? MC na ndĩmũheire 7. 7 out of 10. Nake mũmbunge wanyu? 0.2. 0.2 out of 10. My God. Women rep wanyu? 0.2. 0.2 out of 10. Mbeca icio ikwenda cikio gwa SHA. Senator wanyu? Onake hau 0.2. Oh my, ĩyo nĩ Nyeri County. 0.2 out of 10. Governor wanyu Kahiga? No ndĩmũhe 6 kana 7. Ũkwenda kũmũhe 6 kana 7, koguo njĩra ĩmwe. 6. 6 out of 10. Nake president thirikari nene ramũtwara atĩa? Nĩ gũte. Ũkũheana kura cigana? Ithuĩ tũrĩ anogu. Hau nĩ 0. Ona ndĩrĩ na pointi? Ndĩrĩ. Sawa mama. Sawa, kĩgeithia Stacy. Ndageithĩka. Na nĩnjega beba. Nĩndageithĩka mũno wa maitũ. Ithuĩ twakĩrĩire Jesu acoke. Jesu nĩ agũka ndahiũhaga na ndaceragĩrwo mami. Gwĩkaga atĩa? Niĩ? No kũhaca gũkũ Rwaka. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩmũtwarĩte hau mũrĩ? Ndeka internship handũ ũguo no ti permanent. Ngai nĩ akũhingũra njĩra na nĩ ũkuona wĩra. Ugaimeni. Amen. Thank you, mami. Karibu. Let me tell you. That's how the world is putting itself. It is called ground. Ground ndĩrĩ na ithako. That is how the bũrũri ũrega riũra. Rĩu tũkwamba tũrũgie ithaa tũcokererie. Yes. Tũcokererie na tũkũrĩhĩre biru, tũripe biru yaku *770#. Tũigua maoni ma Wanjiku nĩgetha kuma hau. Tũkĩhinga rĩu tũrĩ irio cia kĩroho. Rĩu no tũrĩire mwana wa irio cia kĩroho. It is very unfortunate. Na rĩu ũguo nĩguo gũkĩana. Ĩyo ĩtagwo organic ground. Ũguo nĩguo ground ĩhana. Yes, that's how it is. Andũ acio tũgũtũthikĩre matũthikagĩrĩria. Andũ acio nĩo me macinani. Na tithio twahũra thimũ nĩo mahũra. Rĩu mawoni macio nĩmo mahiana ũguo. Nĩguo gũikaire ground. Rĩu mũtugo wa atongoria gũkũha na gũtua andũ acio nĩ akĩgu. Sasa tutamwona nani mjinga. Haitakuja kufika mwisho, tamati aja. Nĩtũracokereria, nĩtũrenda ũhũre cindano na wale marahũrwo cindano tũkore mwachunchuma
murutero wira ni mundu gwitwo Dr Wanjiku abai muthie washroom nimoka hako inamerera ri kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi na nĩtũkwenda kwĩra municipal manager acagũre maũndũ nĩ merĩ either kana agũka kũnyitanĩra na mikoreno kana nĩ wĩra wake akũruta. Tunashurutisha serikali waliendelea kutongeza kandarasi duni na malipo ni yale yale na terms na conditions zile zile. I tried my best to save my children but I was unable. Kwa nini tunataka mshahara ile control ya nogu na ndio ile nogu ana ni mtu wa punda imesha Oma weigerereku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Etekia kanitha wa Gatoreki kwambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia na gĩthagathago mwena wa Majengo thutha wa mwanake ũmwe kũrathwo nĩ borithi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana harimi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩcio irio cia mũthenya nao agethi harĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiku. Etekia kanitha-inĩ wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na etekia kanitha-inĩ thĩ yothe na nĩguo kwambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia na mahoya makĩrĩkana nĩ kũrũmĩrĩra nginyo cia Jesu Kristo. Kanitha-inĩ wa St Joseph mwena wa Kerwa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu Kristiano marokire tene nĩguo kũhakwo mũhu gũkũ makĩũrio kuonania ũtugi na ũmũndũ ta ũrĩa Father Vitalis Were kũhunjagia. Roho ningĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũhoera bũrũri mahinda-inĩ maya kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ marathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Leo kanisa linaanza kipindi maalum, kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kina siku 40. Ndani ya hizi siku 40 Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema. Na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha mapya. Kumbuka hiki kipindi cha Kwaresma kinapoanza kitatamatishwa na sherehe za Pasaka. Hiki kipindi kimewekwa na kanisa ili tuweze kushiriki haya mambo hasa matatu ya kusali, kufunga na kutenda matendo mema. Kristiano nao nĩ moririo moe ihinda rĩrĩ harĩ kũhoya, kwĩrira oro ũndũ ũmwe na gũtugana. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Waweru wa Mbũgua na nĩ niĩ parish moderator wa Kerwa St Joseph. Ũguo na inyuĩ ta Kristo nĩ mũkũrio ihinda rĩrĩ mwĩharĩrie mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũhote kwĩhinga na kĩrĩa mũkwĩhinga mũhote gũkorwo mũgĩteithia thĩni na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa matũra maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩtwa njĩtagwo Andrew Ng'ang'a wa Karũrũ na tũrĩ akenu mũno ũmũthĩ gatatũ ka mũhu nĩ gũkorwo nĩ twanjĩrĩria njĩra ya kwĩhinga thikũ 40 iria tuonereirio nĩ Jesu Kristo kwĩhinga na ningĩ nĩ twanjĩrĩria ihinda o ta ũrĩa twathĩtwo nĩ kanitha thĩ yothe, ihinda rĩrĩa tũroiga nĩ ihinda rĩa Pilgrims of Hope na pamoja katika sara. Habari twandĩtagwo Daniel Ngotho, twanjia kĩpindi kĩngĩ gĩa thikũ 40 ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩa kũhoya mũno, kũhera na gwĩka ciĩko cia tha na kũhoera gwĩka maũndũ marĩa marĩtũmaga tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria. Kuraire na kwaroka ndũgamano ya aikari na maobitha a borithi mwena wa Majengo kũrigania na gĩkomba gũkũ Nairobi igũrũ rĩgiĩ birigiceni ya kĩũgitĩri. Nditũmarano irerĩkana gwakĩrĩrio nĩ ikinya rĩa maobitha a borithi kũhũra rithathi na kũraga kĩmwana kĩa mĩaka 17 hĩndĩ ya birigiceni ĩyo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ũkauga ngari igĩrĩ cia maobitha a borithi nĩ imundirio mwaki mbĩtĩka-inĩ ĩyo. Comrades power! Comrades power!
Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithira wa Maua nĩaugĩte nĩatwarĩte mũtaratara wa watho mbunge-inĩ nene ya gĩbũrũri ũrĩa ũgũkũrana na ũhe hinya bodi iria iramataga mathomo thĩinĩ wa sub counties. Wa Maua haugĩte watho ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ wĩkĩrĩire kũhe hinya bodi cia county iria itakoragwo na wĩra mũnene ũramati-inĩ wa mathomo, kuona bodi ici cia sub county nĩcio ciĩhokeirwo mawĩra maingĩ. Na ndĩrame move nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ gũkorwo twĩna sub county offices iria citarĩ na any legal formality cia gũkorwo ciĩ maũndũ cingĩteithĩrĩria megiĩ gĩthomo athatha nĩ gũkorwo ciĩ liaison offices kũnyitĩrĩra kumagia gwĩ county education board. Na kwoguo section 18(2) tũkona no ihote kwamendwo nĩgetha incorporate irehe sub county education board ĩgĩcokia the district education board nĩgetha mawĩra marĩa mahũthũ mahote kũrutwo hatarĩ na delay na duplication, tondũ nginya tũmaũndũ tũrĩa tũnini twatigĩirwo ro county education board. Na ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ county yathaga the sub county education office ĩruta mawĩra macio mokaga ro kũramba stamp. Ikundi itiganĩte cia atumia kuma kaunti-inĩ 22 gũkũ bũrũri-inĩ higomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa marĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkorwo magĩkinyanĩria harĩ mbara ya kũrũĩra ihoto cia atumia. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wao, atumia aya nĩmahinyĩrĩirie bata wa atumia gũkorwo makĩhũrwo njeki kũgerera njĩra ngũrani nĩ thirikari amu nĩ itugĩ cia bata makĩria bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩ aratarĩria makĩria. Kwoguo mawĩra mwanya ma budget, ma legislation, ma board of management na icio ciothe na to primary na secondary nĩ nginya the other running or tertiary institution iria cirĩ kuo. Wĩra ũcio wothe no wetereirwo county. Makiria maugĩte ona thengia wao gũkorwo magĩtwarithia na mbere kambeni ya gũthingatithia ihoto cia atumia irũmbũiyo nĩ ũndũ ũtarĩ ũrakinyanĩra na kinyi bũrũri-inĩ. Atumia a mashinani bado matirĩ maretirĩkĩrĩka biũ katika national kana international platform. Tũngĩkũngĩra mĩaka 30 nĩma nĩ tũrona atĩ atumia nĩ manjĩtie kwĩyũkĩrĩria. Atũgĩthiĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ no twende makorwo marĩ nginya MPs, makorwo na ũtongoria ũngĩ mũingĩ ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithia. Tondũ nĩ tũramenya twateithia mũtumia ũrĩa harĩa mashinani agũteithĩka na ateithie jamii na ateithie itũra na ateithie bũrũri. Harĩ mĩaka 30 kuma mambĩrĩria kambeni yao, njũragano cia atumia nĩcio ikoretwo arĩ igũtha inene kũrĩo, makĩũria thirikari kũhukia ciĩko ici na arĩa makoretwo magĩkuruhanio nacio gũkinyũkĩrio watho mũrũrũ. Tũraigua gũcakaya mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ikuũ cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ, na to ikuũ kũrĩa andũ marora na matiramenyeka kũrĩa mathiĩ. Atumia tũgakĩigua twĩna ruo mũno tondũ nĩ mũtumia nĩ arĩ ruo rwa mwana, tondũ ti wega kũigua kũrĩa andũ marora ũguo matikioneke, arĩa moneka makoneka makue. Muoroto wa maugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia atumia kaunti-inĩ ciothe 47 na matigĩrĩre atumia nĩ magĩa na mũgambo matũra-inĩ. Tuthathire bado tũtirĩ tũrakinyanĩra, ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia na mũno mambĩrĩria atumia arĩa marĩ mashinani, nĩgetha policies icio rĩ igatuĩka cia kũmakinyĩra kũrĩa mashinani. Tũkahoya gũkorwo na environment ĩrĩa makahota gũthiĩ na mbere na kuonjorithia na gũkorwo makĩruta wĩra wao wega. Ningĩ nĩ twendaga atumia mategũikara thĩna, makanjia project ciao iria iramahe biacara na biacara icio iratũma o makorwo mathiĩte mbere. Atumia yorona amwe marĩ na tũmĩgũnda twa nuthu magũrĩte mena ĩka 5 na nĩcio marĩmaga ana kũrĩa Moro, marendia indo na marori. Koguo tũgũtinda magĩtungata atumia na nĩmendete gũtungata andũ arĩa marwaru, na angĩ nĩ mathiĩte makagiginyana na arĩa marũgamĩte itĩ-inĩ cia gũthurwo na magatuĩka MCA. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũretĩĩra. Handũ-inĩ ha kameme kayo ka mũingĩ kuma Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Riboti ya Wambui wa Icũgũ kuma Kiambu nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiku. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout ya kũingĩra Naikuru kana Kawagware
Nyeri, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mwaririe kuhitukira 0720-160-640. We can call it training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kawigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka aichamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa buglemen na muthekie game hinashara hinyatha inya karike kenge tuko tugika urwaigwa we muramba urutete uko aichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya hinyatha inyanya wakasi mona ne komosa kuigagara na gafanya Dennis na goni wa Voita tha inyanya hinyatha inashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani homoka na Man Simon na Kata hinashara hinyatha ina utuko kameme kayokamuigi Yamuago, nearly 4 times strong. Thank you so much. Gokone gwa kameme kayokamo igene getha tuthegere Stacy wa Digital. Pastor Bedo Washege, Team Master na Baby T will now be on the other side of the camera. Ugitora ni geirima. Siganagira macako ne kohanirira. Kohanirira ihura ikehera. Nina no nginya tukimude shida no 1 2 3 4 kamata. Riu ni twajetie kufundithania kothi no ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aito tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ongoing. Tonya ruhongero wa Petans, Kiabu campus to the Petans Plaza, Remuru to wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore, Kungethera Naivas. Vimone 0707 490 390. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kanorehe kugerera pay bill uracokire gicunje kigana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Tuika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no ugacokerio gicunje kigana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni thaa mugwanja na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugikurehera usibahatishe road safety campaign. Adekithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Woko Petans Driving School no kuo mwana waku agewatira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke yaku na wira yogerereke tosherere. Nairobi Capital House hakuida Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koige. Thimone 0721328383. Gokone gwa kameme kayokamoige tugethi na mbere na gucanjamuka na ni njitagwo Baby T. Yes, na ni get the T Master.
Right, Stacy, do matha makupa podcast ni makinyire hihi? Ni makinya matha. No uria kuhiuhite ri. Hi, eke twambe to inject. Ndagitari ambe arute wira. Eke ndagitari ambe arute wira. Ni thengio ni gutuhema nafathi iyo. Ngai akurathime kairetu. Ndagitari kira gloves. Nyita cindano. Na inyu murathecwo mukai haha. Kono amenya murathecwo cindano. Kono amenya ukoretwo wi murwaru. Uka winamirire haha. No nginya Wanjiku arutirwo wira. Na sio tafadhali. Hiyo ni haki yake. Yes. Right, turenda gukurihera biru na ihenya na nituthiete tugikiragira andu mbeca thiini wa thimu na kuhura star 770 hash. Star 770 hash mathanduku ni matano gathura ithanduku rimwe wina ciringi igana rimwe wi oni. Andu atano ni tukoretwo tukimahe mbeca na no tugutwamba ona twina ndagitari akithie uguo commercial break eterere na thie thime mundu kiro pressure miaka height orito tokoro tuhena besha in 1 minute or 30 seconds possibly. Nakatwape tuhurire yo tuigue kana ne sikinyete nigetha nake Pastor Beth akorwo agiuka. Yes, no dwa kuhinya star 770 hash ugacagura imwe ya box haraka ndio huyo sisi na shio namba cia thimu aria me online tumepin namba za simu za studio za kupiga injection. Oyo arauga call forwarded cannot be reached. Haya etha onge 0702966122 0702966126 0733340101 na ugakorwo kihena shindano yaku loud and clear. Ukireherwo ni Dekan College of Hospitality and Beauty. Jetagwo JN Gasegwa kuma Dekan College. Ndokore ngi kwaria nawe muruto wa college ona kana university. Ni oi ngoro ya mamu wanyu, ni oi ngoro ya baba wanyu. Muthuri ucio ndagia kaburi gake nigetha uthome. Mutumia ucio atarukagirwo ni nguo nigetha ndukaigatwo cukuru. Tiga ikeno nyingi. Tiga guikaro kirakaragia muciari. Ihinda riri muciari akuhete opportunity ya guthoma. Itikira tu guthoma o giathikagira aciari. Miaka iri ti mingi ona kana itatu kana mwaka umwe. Ikeno icio no ugakena ihinda ria kinya. No abohe muciari thayo no mutie. Dekan College fiatuka na Weetabix reloaded. Wegere na breakfast ichaga na Weetabix. No korona mweke waku ihotane na besa farifari. Shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiriki girigana rimwe. Urafatoro kugura Weetabix ya 37 grams na shiriki 33 tu. Utume kodire gukora thini wa bagiti kure star 459 star 8 hash. Ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel. Na no korwo uyo mwe wahotani 500 a o muthenya kana muhotani umwe wa shiriki girigana rimwe. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket yakuhe nawe. Fiatuka na Weetabix. Sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Atonye! Ugekeke. Ne asio mwenao. Oyo tego Masi, oyo tego Penina, oyo tego Cindy. Gatonye, kota igua ohoro ayetu aroiru. Ke? Ayetu aroiru kwera tikindogo. Mare ye wagethesa kiharagana. Ni akiri wa majeta. Ndetothie undu uria turehire guku. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwena wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na no marina migauda kore mwena wa Malindi nitushimanie muthenya wa gatano tukimemerekia imwe kwemwe kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukunegereria maigi megi Uwezo Land Limited. Atonye ukare ugoni haria wagithesha haraganire. Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM Mutabo kimenyithio ni fegi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Ule marakuhe mweke waku ihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit ngiri 5 ushoke usavage ngiri 500 o mweri. Ni urekirwo thiini wa draw. Hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. Right, thank you so much. Tukiuma kau turaigira korea gwa Petans na shoke turekererie na Dr Wanjiku ndagika ingita kenda ogwo 10
podcast ya Stacy ni ameheana kuri ndagitari nigetha kuma hau mundu gitwa Pastor Beth Wacegioke atuhe irio cia kiroho. Team Master chap chap. Yes, Petans Technical College ni thukuru utongoretio bũrũri-inĩ wa technical courses ku impart skills cia moko cia kĩrĩu kothi-inĩ cia moko ciĩna mĩeke mĩingĩ ya thoko. Maranĩrĩra March 2025 intake uthomere kothi cia moko, uthomere kothi ta certified nursing assistant, hotel and catering, barista, journalism, tourism, fashion and design, automotive engineering na ingĩ nyingĩ. Wona woka wathomera gũkũ igeranio ciao nĩ cia NEC, CASNEB, ICDL, ICM, NITA, JPUK, CDACC na AYATA. Kwĩna hostels nĩ ũndũ wa mũrutwo waku makũraihu na ũkaririkanio atĩ ndũkahĩtũkwo na intake ya March 2025. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra star 483 star 460 hash kana umethe kuria Facebook ni Petans Technical College mena campus kundu guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0707 490 390 0707 490 390 warie na Petans Technical College. Thank you. Areme online na matirandika constituency na county ni ireko ungiaraiga Peter Bogu araiga MCA 2 araiga niko MP 0.2 Senator 11 out of 10 Women Rep 0.000 President vacant. Presidency is vacant. Iko shida and that problem needs to be addressed. Ndiagĩũke haha injectwo. Aya, besha na ihenya tukiingira kwa Dr Wanjiku nayo. Yes, na ihenya nĩ ũndũ wa kũhinya star 770 hash star 770 hash. No. Yes, eyo. Chap. Namba cia thimu cia kameme ora njĩra ndĩrathoma na ihenya 0702 966 122. Namba icio nĩ ciatũmire ngaheo wĩra. Good morning. Good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. Niye jetagwo the Team Master Chef Gathemba. Yes, nĩ ũkũgeretie kĩndũ gũkũ gwa kameme. Ke? Iyo namba. Gani namba gani? Iyo 770. Oh, uko wapi wewe? Unaitwa nani? Naitwa Ruth, niko Kirinyaga. Umelala? Hapana, sijalala. Oh, lakini uko karibu na room. Hapana. Unadu? Nifanya nimeshtuka. Umestuka ukiwa umelala? Hapana, sikuwa nimelala, nilikuwa nawasikiza. Haya, unakuaga kwa kameme? Hebu kwanza tuambie tulikuwa tunafanya aje? Umerusha kura yako? Mbunge wako anaitwa nani? Mbunge wangu. Naitwa Kaseri. Huyo ni women rep. Naitwa GK. GK ndia. Uko ndia? Niko ndia constituency. Uko ndia GK amekufanyia kazi? Gani? Sionake na mudhume. Huyo ni hazi? Ni hazi? Hapana, ni customer. Kwani uko kwa shop? Unadu? Nauza. Unauza nini? Nauza dawa. Chemist? Hatuduge kwanza MCA unampa kura gapi? Anafanya kazi huko? Nini? Unakuwa na sauti nyingine isipokuwa hii sasa ukitaka kuongea? Nakuanga na ingine. Ama tupatie mshidi ingine? Hapana. Haya, ongea vizuri. Chemist yako inaitwa? Inaitwa Diamu. Diamu? MCA wako anaitwa nani? Makimi. Makimi anafanya kazi? Makimi anafanya kazi. GK anafanya kazi? Anajaribu? Anajaribu. Kuna kitu unataka afanye? Hapana. Gai, umane wako. Na Gasheri? Gasheri yako sawa. Gai. Na Senator? Hata Senator ako sawa. Anaitwa nani?
Murango. Na governor? Governor anaitwa. Unauzaga dawa? Governor anaitwa nani? Unakura, unarushaga kura? Unarushia kura wapi? Dia. He, na governor hukuchagua? Nilimchagua. Anaitwa nani? Anaitwa Minji. Waiguru. Anafanya kazi huyo ama hata ujui? Huyo hata sijui, sijamuona. Ulisomea wapi mambo ya daktari? Wewe ni pharmacist? Imagine ushamanite na mtoto wewe murwaru. Imagine. Uramwira mimi ni mgonjwa. He, na president anawapeleka aje huko Kirinyaga? President afanye. Huyo unamjua? Haya, tupeane kura. MCA kura out of 10 unapea gapi? 6 out of 10. Na MP huyo GK? 5. 5 out of 10. Na senator yako huyo Murango? 4 out of 10. Huyo ni Murue. Na Gasheri? 8 out of 10. Na huyo Minji governor? 1 out of 10. Na president? 0. Na deputy president si ni neighbor yako hapo ule Kidiki? Utapea yeye gapi muliganio hapo Meru? Tamulika na nabia sio kesho ketana. Umesema unaitwa nani? Naitwa Ruth. Sasa Ruth, juu ya kutumia star 770 hash, tutaona hutaenda nyumbani hivyo. Ndio uongeze stock ya dawa na usikurage stock. Tumekuwekea 50,000 Kenya shilling. Bwana yako utamsalimia, anaitwa aje bwana yako? Bwana yako anaitwa nani? Anaitwa Crispin. Anafanya nini Crispin? Anafanya kazi ya shamba. Analima? Na wewe ni daktari? Hiyo ni mzuri. Hiyo ni kapo umematch. So akitoka kwa shamba anakupataga kwa chemist. Munaendanisha. Naenda mbele. Yeah, akapikage. Sasa huwezi acha wagonjwa. Anajua kupika. Huwezi acha wagonjwa. Mzee anajua kupika. My darling Crispin. Anapenda kupika chakula gani? Ugali. Ugali na nini? Na mayai. Kaunti ya Kiambu, ruguru utongori wa His Excellency Governor Dr Kimani wa Matangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tabarira cia waki matetekeretio kuringana na gicunje kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo mandikithio kuringana na gicunje kia 58 kia watho ucio. Mwingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tabarira ya waki atari na marua ma kumwitikiria na mundu ucio no atwirwo kana ahorwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub county iri gukuhiriirie uneana marua maku na mutaratara wothe ukuoya ihinda ria thiku 3 tu. Ndugetikire gwikora hatikaini ni undu wa gwika uria gutabatie. Riha marihi maku niguo kurie kaunti yaku. Governor Dr Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Ishagaki MCA 0.00 ucio ni muikia wa kura yaku. Ishagaki ward. MP wa Maua esawa. Women rep negote. Governor Kangata akosawa. President vacant. Ucio ni muikia kura witagwo Kelvin Kongo. Acio ni amu aria mekuria online. Online todo nitumatindikaga muno kwanza ta muthenya wa Fridays nituguthoma maoni mao na kura ciao. Majie guikia thaa 7 na ndagika 40. Ndagika ici 3 tuwe kura ya shindano ya muthikiriria wa thimo. Ndagika ingi 5 tuthomeirie cia online
na kuma hau jete Stacy wa digital. Hello. Hello. Daktari. Hello. Hi mama. Wakiriuba. Yo. Kwero atia. Kwagirite muno mama. Njitagwo Mso kuma na nyukie. Na nyukie ko we constituency riko nataka karatasi. Na nyukie de constituency ya Laikipia East. Laikipia East. Gora gore unyere mwana wa Kieni. We ikageria kura ko. Ikageria kura mwana wa Kieni. Kieni riu no umete Laikipia. Nyumite Laikipia gaikara Kieni. Okahikia Kieni. Eka utaramenya mami tuthi kwi mundu ungi we ndagitari you confused. Amenya. Okay, okahika ko. Kieni. Kieni. Very good. Kieni ni kwa mubunge wetagwo atia? Kwa Kieni. Cieni. Heka cindano urenda guikia? No nyende tuthondekerwo bara ino ingirite na riri. He bara ingirite na guku gwo mwena wa guthie na guku gwo Garisia. He bara ndwetagwo ha Garisia, roads, na kekege. Iyo ni MCA. MCA athondeke bara. Na Cieni ti moru. Cieni, na gavana witu Mutahiga Kahiga. Urenda athondeke ki? Kwina undu urenda kuonerera athondeke ku Kwanyu Kieni? Atwikirire madagitari, atwikirire dawa. Thibitari itire na dawa, Tina dawa. Koja dispensary. Eriko for example. Dispensary ya Bagureti. Atwikirire dawa. Na rimwe twatumagirwo ndagitari munene. Gutire ndagitari munene? Kulikuwa ona clinical officer. Na no twende tutumirwo ndagitari munene tondu rimwe ona twabatara no tuthire ona nyukie. Na riu ringi ni ukoragwo na mathina mamwe ugakorwo na thina na ukona clinical officer ndaraumenya. Koguo no twende turorerwo mwena wa Bagu rimwe tukarehagirwo ndagitari munene. Very good. Riu ugiikia kura MCA muthoni ukumuhe kura cigana? MCA ndimuhe 1 out of 10. Nake mubunge wanyu Cieni? Cieni tumuhe 5. 5 out of 10. Nake women rep wanyu etagwo atia? Women rep reke tuwe ni -1. -1 etagwo atia? Mukami. Nake senator wanyu? Senator Dimoi. Oh Jesus. Ukumuhe kura 0? Kifogo. Nake governor wanyu? Governor witu reke tumuhe 5. Kahiga 7 out of 10. Nake president wanyu? President no gana -3. 0.3%. 0.3. Ando nineta muno. Tondu gutire nginya mawira mana nginya uretia kindu ugakora uretia kindu gia kwendia umuthi. Rucio ugakora kingirite na bei tofauti ya iguru. No ni atu ninero ni atu tigoti maginya murimi wathi. Thengio muno no tugeithanirie kuu Kieni. Jenete ta hiti ni kwaria le. No geithanirie sisi muno ni gatwakaga muno. Thengio muno no ithu ni twakena ta hiti. Hello. Thimu yake ni ndwaru. Oh no. Areke thimu yaku yeka. Hello. Ndagitari kuhiana atia? Guku ni kwega. Horahorie kameme witagwo atia? Ni horirie. Witagwo atia mami? Njitagwo Christina Muthoni. Christina Muthoni wiko mami? Ndi Ndendero. Ndendero haha iyo ni constituency yao? Ya tagwo yao. Ndogo itaka Wanjiku. Ni gwa Wanjiku kuu ni Kiamba? Ukwenda guikia cindano mwena uriku na ihenya mami? Guothe no kwa matangisa. Urenda guthondekerwo ku?
twenda guthondekerwo ndonyo haha ndonyo etagwo atia etagwo Ndenderũ shopping center andu mathire mĩena-inĩ yothe ndonyo yahũrwo ĩkĩhagũranio aya ĩũkaga ĩkaringaringwo ĩkanina mĩeri 3 arabu rĩu atumia matũraga rũkũngũ-inĩ aya kĩmũrika mũici tau niĩ thiaga na nduma na rĩngĩ gakwatia thikũ 2 ũkiuma thoko ndĩ handũ gatuka-inĩ ta karĩa gake mande wa kĩoi gatuka karĩa ugaga kaigana kohoro ne kandagio kanyoi kana gakahara oi mami witũ no tũkaumĩra no tũkoimĩra nĩguo rĩu atumia ndĩ maiguagĩra tha nĩguo kũringana na ũrĩa mahana rĩu wa matangi nĩ akĩgeragia no ndageretie percent nene tondũ rĩu nĩwona okonta thibitarĩ tũthiaga Karũri hospital gũtirĩ ndawa mami waria na andũ waria na marĩgĩtarĩ macio mekuuma kwa mĩeri 6 matarĩ marĩhwo nĩ kaunti my rĩu nĩwona ciana icio nĩ citũ nĩ tũthomithĩtie no itirĩ na ũteithio no rĩu niĩ thomithĩtie twana twakwa na thĩna nĩguo kamwe gekĩte statistics economics kau kangĩ gekĩte etagwo marketing sales matirĩ mawĩra rĩu nĩwona twĩna thĩna korwo ona andũ aya akũrũ mehera kũrĩa thĩinĩ thirikari-inĩ twana tuitũ tuone mbeũ njĩthĩ yone mawĩra no tũkene very good ikia kura mũndũ wekĩte etagwo ya kĩbĩrĩji ya 6 ya university Cambridge makinya mĩaka 80 nĩkĩ mareka mawĩra-inĩ arĩa me Cambridge nĩ mehere ciana citũ cingĩre I love that rĩu niĩ ngĩingĩrĩra nderetio ndĩrenda atĩrĩrĩ ikia kura MCA to tũmũĩ etagwo atia mama kairĩtu hello no aumana point njega mũno atĩ arĩa mekire Cambridge marika marũnjarĩ macoke marima manjie kũrĩa mbeca cia ciana na macoke na kĩhuta atĩ arũnja batha wa mũgũnda mahorere rĩu mĩtawarĩire weta ũcio na nĩguo tũkwendaga kũigua ngura icio cia kĩamba meni andũ acio nĩ harĩa taramagweta nginya weta macoke na kĩhuta atĩ arayaũ kameme tũrenda kũhinga ndagĩtarĩ wĩkũ horahoria karatina nĩ tuoire mawoni at least ma andũ atatũ tũmangĩthi kũrĩ mũndũ ũmwe Tanyide gũtũmĩra ngiri kwĩ my wife nĩtũgũmĩre wanjarĩ kũrĩa ndĩro-inĩ Karatina. He kaũndũ kangĩ ũkwendaga kuongerera ka ndagĩtarĩ na ihenya? Ndwajia noni yũngĩci kaũndũ kangĩ ndikĩenda kuongerera. Thank you so much. Hello Kameme. Hello. Wa mũico kũhiana atĩa? Ũtĩna ũru ĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ ndagĩtarĩ? Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge Elba City. Wĩkũ kũu? Gũkũ gwĩtagwo Shamata Kanarĩ. Haya, Shamata nĩ constituency yaũ? Ya mũndũ ũyũ wĩtagwo Gachagua. Gachagua, aha. Ũyũ wa Ndaragwa. Ndaragwa kũu nĩ Ndaragwa. Kũu ũkuga atĩa ndagĩtarĩ? Gũkũ rĩ. Nĩ Ndaragwa na nguĩte cindano ici. Cindano igĩrĩ. Ĩmwe njĩkĩrĩte makiure ngaihũria. Na mũnjĩtĩkĩrie nyambe nyumania mũndũ ũrĩa ndĩrenda kumania na makiure. Hetũka nake ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ. He mũmbunge ũyũ wa Ndaragwa wĩtagwo Gachagua. Gachagua mũringe cindano. Bara yakaga ya kuma harĩa mairo-inĩ ũka Shamata. Na barabara ĩyo rĩ. Yes. Yakinyire handũ hetagwo Cimbara. Rĩu tũtiũĩ ngabura bini huu twaiguire nĩ andaiba twangayo harĩ ndaibaconi. Rĩu gũkũ Shamata gwitũ no ngari iragwa koro. Oh no. My brother. Hello. Nĩndĩrakũigua ndũkaume hau I want to hear Ndaragwa. Hello. Nĩndĩrakũigua. Ndũgathenge kuma hau ũrĩ. Oh honey. Hello.
Ndirenda gukurenga ati uroiga atia. Halo ndagitari hamba muti iguru baba no nginya munde mundu cindano. Amakiure kwanja. Haya bara nayo igithuka riu ucio ni Gachagua mubunge. Cindano yenge ni yau. Ngindikire ya mutumia wana haito Thimbara. Thimbara ucio ni mutumia uriku? Uyu wetagwo Imeni Rebu. Ucio nake urenda kumutheca iriku? Ucio nake ni kiure furudos kwanja. Makiure furudos nake gwira wa kirumba. Ucio nake ni ki? Ucio ri wathige kwira ni ki tondu ona ndiwe tati ngero iria tugerete. Undu uria ageririe no guthike na ngobu wetha kura akiheo ni andu akwa nyuke na ngobu. Ngai wakwa. No riri. Tondu Jehova ari ogite-ini ri. Niguo. No tugweterera. MCA muhe kura ni cigana? MCA wa witũ etagwo Njamba gĩtaũ Njamba. Nĩ arageria? Igana kwa igana ũcio muhe 10. 10 out of 10. MP wanyu nĩ Gachagua. Ũcio tondũ wakĩrwa mairo 4 na iya akĩhota ũgakĩtweri pitũ gĩkĩinũka nake hĩndĩ ĩyo rĩ. Mũkĩinũka akĩinũka hota wa tweri pitũ nĩ tũgĩũka Nairobi kũrehe waru rĩ. Ake tumuhe kamwe. 1 out of 10. MP women rep. Ucio ni makiure ndaherukie kungwetera. 0.0. 0.00. Senator wanyu no? Etagwo Methua good. Methura aramutwara atia? Methura ndatutwara uru. Ukumuhe cigana? Kenyatta gwete horo wake mbere yaku wona atutwara tu please tafadhali tondu Methura ni Njamba. Niguo. No andu a Nyandarua ndimere atiriri. Niguo. Matigagĩikie kura kũringana hihi na mũndũ gĩkwekire no gĩtikonainie na wĩra no nĩekire gĩko kĩa bata. Koguo ndũkĩreke ndĩmũthece nyanya. 8 out of 10. Governor badilisha. Aiya kĩarie witũ. Ona korwo nĩo ĩrĩ. Ndangĩkaroka atĩ ithandũkũ-inĩ. Tondũ ndakaingĩra. Kũinũka. Wĩra ũcio twarĩkirie ũcio rũcinĩ agakorwo harĩa ngarũrianga. Nareke tuge atĩrĩrĩ. Ũramuhe cigana? Ũcio ndigũkĩmũtheca nditũĩ. Tondũ ndakĩrĩ mbara mũno ĩ. No reke tũkiuge kĩarie witũ rĩ. Reke ndĩmũhe 2. President. Ateo. Nare kwa agĩtũreheire kamirioni kamwe tukarĩkie kuma mwaka-inĩ ũkaca Chamata Karami. Mama baba Matama Karami ka kilomita 3 tu na nĩ karemire nĩ ndokire gĩkaraũci na agĩkĩra kĩbaũ hau atĩ nĩwe wahingũrire. Gagĩcoka marori makĩeherio na matinga. Ona ndiĩ kũrĩa marorire atĩ aokire agĩtũhe nĩ ta kilomita 3 tu kuma mũhaka-inĩ ũka Chamata narĩ. Oye, iracokirio iria-inĩ mbeca ici. Itũgwĩka atĩa wa kĩrumba witũ. Ngai witũ mbere amba mũmunde cindano ya kura ũkũmũhe cigana. Ndahota kũmũmunda thekerwo nĩ Chef Maza toguo ndaigua thekera mũirĩtu ũcio wa chemistry. Nginya akuĩndĩte mena icembe tondũ nyuma mũno. Ndiĩ ndaigĩte kũigua mũndũ ũngĩathekete wana ũguo. No nĩakendia mũno. President wanyu ũkũmũhe cigana? Reke tũmũhe ĩmwe. 1 out of 10. Governor waiga 2 out of 10. Wamwĩta kĩarie? Etagwo badilisha niwe wĩtagwo kĩarie. Waiga ndakanaroke ithandũkũ-inĩ? Kama kandu akwa kaibicwo rĩ. Mwĩre agetua nĩ athiĩ Uganda kana kũrĩa kũrarĩ ũngĩ wa kĩrĩa. Agathiĩ Ethiopia. Addis Ababa. Athiĩ atuĩte atĩ kũu nĩkuo rĩu areka atĩrĩrĩ. Atĩ rĩu athiĩ kũhũranĩra na kũrĩa tondũ aimire kana Nyandarua. Na gũtirĩ kuoneka ta ũguo. Women rep oiga nĩ cigana? Ũcio ndinamwekĩndwo na kĩona kĩndĩ mwĩire. Cindano yake ĩrĩ yuma ya wĩra yuma na makiure nditũ. Waigua ndĩ kũrĩa ndĩ ndagĩtarĩ rĩ. Nĩ twĩkĩra makiure. Wĩ mũgũnda. Niĩ ndĩ
nĩ mũgũnda ngĩrĩma no riũa rĩgĩakanĩte. Baba ndũkamake we nĩ ndĩraigua gũkũ kũgũrĩra soda ũkaoya namba. Ndũkĩngũrĩre gacoda mwana witũ. Ndũkarenge thimũ reke station namba yaku. Nĩ ma nĩ wega. Ngai ona ndĩrona karendio mũgũnda njurĩtie. Thengiũ nyitĩra hau ndũkarenge. Aya nĩ wega. Aya nyitĩrĩra hau. Ndirega kũigua ndagĩtarĩ mũcabu. Makiura nĩ makiure gũtwara kahora. Wakenya wanatamani mazungumzo yanayoangazia hali zinazowakumba hasa kutokana na matukio muhimu ya kisiasa ambayo yamezidisha migawanyiko na kuibua mijadala ya umma kuhusu utawala. Sasa ili kuwapa Wakenya fursa ya sauti yao kuweza kusikika, kituo cha Center for Multi-Party Democracy Kenya kimeandaa The People Dialogue Festival kuanzia Machi 5 hadi 8 pale Uhuru Park. Mada ya mwaka huu ikiwa ni Building a Collaborative Democracy for Kenya's Sustainable Future. Tamasha hilo pia litakuwa linakufikia moja kwa moja kupitia runinga zako za K24 TV na Kameme TV. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Madeko matweraga Gaiwe mwega kuria kwehoki na ngoro iria ikurogoragia nare magwetagerera nĩũrĩmero ageria hinya makobokaga ũtanderi marethiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwero tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku hana twĩrĩa kũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire ũmĩrĩirie gũthirĩkio nĩ penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwero tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Thank you so much. It's been a good one. Gaito hewe tereri tondu we niwe twihokete. Riu mathaa maya ngutiga Stacy na ngucokerie ngatho ndagitari. Na tondu ni tuigua athikiriri tu ni marenda kuiturura. Hii no tubangage ndagitari agoka thiko 3 Wednesdays. Ya muico tugakorwo na ndagitari. One Wednesday. Kana ni agatagate kana niriko either in the month. Yes. Tugakorwo tukiuga nake Dr Wanjiku agakorwo akiiturura. Agoka studio nigetha agagiteithia ria rwaru. Ndirega kuigua maundu ta macio. Tono ni araruta wira ndagitari ma. We? Right. SMS ni nyingi muno na atongoria ni matige kunyanya muikia wa kura. Please no we ground na we wona maria mahunari. Muni atige kwaria uria kwenda. Brother, my sister, Oka Stacy wa Digital, it's been a good one. Kunaonekana ni kama women rep wamelala zaidi hata kuliko ya wabunge wengi. Hiyo do mezile yao ni kana mezile yetu rep ni kuhuruka. Okay, ati that. Ona nini ndi Dr Wanjiku njikagia kura? Ne mahoni makwa mauni. Semesiregia. Women rep. Neo
Niseme nisiseme. Sema. Toboa. Go baby top. Go baby top. Messi ragia. Kani dwa wenyere kireke. Twina Wanjiku thini wa studio citu ni gutwira kurikana moni maku muikio waku Wanjiku. Women rep Messi ragia atia. Igwaira ni kohoreria rume. Atia the. Ocoro kuria buge na department irege. Ocoro maoragia. Na kuma masaji. Monokori ocoro. Na tio the. Amen. Ocio etagwo Stella wa Ngai tuhewe tereri na rwimbo ruu ruthaka muno niruo rugututwara moja kwa moja turi irio cia kiroho na Pastor Beth Washege. Pasi. Yes. Bwana asifiwe. Amina sana. KuInject twaigua kugithia atia? Ni kwega biũ. Eni. Wewe na kaundu ni ugatura Wednesday. Njigire MCA Kongo Smart. Wa gwitu Katondo South. Kemenyere kura cia gestikago agwe. Eni. Ona kemenyerere. Menyerere. Pasi pia me inject. Thank you. Na riu ni undu wa horo ucio. Yes. Tutigwika undu ungi. Ona tutiagirirwo moja kwa moja direct. Utuhe kiugo kia muthenya wa umuthi. Thank you. Na umuthi ndenda kwaria uhoro wa ati Ngai ni aretha mundu. God is looking for a man. Ngai ni aretha mundu tondu andu aria manehokerwo managa kwihokeka. Na ngwaria thiini wa 1 Samuel 3 na ihenya muno tuthi number 8 1 Samuel 3 ni Samuel wa mbere ithatu muhari wa 8 tuikurukite hau kianda ginya namba 11 nake Ngai atuke mundeithia ugeithike muno muthikiriria wakwa o hothe uri kiugo kia Ngai gikuga atiriri Mwathani agigita Samueli rita ria gatatu nake agiukira agithi kweria kiuga atiriri eni uyu haha ni ndoka ni wanjita Hedio Eli agikimenya ati Mwathani ni Mwathani wetaga kamwana kau. Number 9 koguo agikera atiriri coka toro na agwita ringi uga atiriri aria Mwathani ndungata yaku ni thikiriirie. Samueli agicoka toro. Number 10 Mwathani agithia kirugama hau agitana atiriri Samueli Samueli agicokia atiriri aria ndungata yaku ni thikiriirie. Number 11 na niyo ya mwisho Mwathani agikimwira atiriri ningwika undu thiini wa Israeli na mundu o wothe ukuigua ni akamakio niguo ritwa ria Ngai turirogocwo. Kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Israeli ni kwehokeirwo andu agutura nyumba-ini ya Ngai metagwo ciana cia Eli na mandiko maraiga atiriri Mwathani akirakara ni tondu matiekaga uria Ngai witu amathite. Mandiko maraiga atiriri nake Hana ni atwarite mwana wake gwitwo Samueli thiini wa kigongona kiu gwitwo Shilo. Mandiko mangai maraiga atiriri ati Mwathani agita Samueli rita ria mbere ria keri na ria gatatu no ria kana kirwo ni Eli atiriri Mwathani etana ringiri uga eni uyu haha Mwathani ndenda kwariria mundu wothe uranjigua
gwire ihinda nĩ ikinyu. God is looking for a man wa kũreplace we wanatuĩka nĩ woetwo nĩ Ngai ũkoya maũndũ tarĩ ithako. Ngai nĩ aretha mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ matukũ-inĩ macio gũtiaiguĩkĩte mũndũ warĩirio nĩ Mwathani, no Samueli agĩtwo tondũ ariũ a Eli nĩ magĩte kũigua Ngai. Nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wĩ handũ woetwo nĩ Ngai, mũndũ woetwo kanya ga kũruta wĩra ofici fulani, mũndũ woetwo kanya ga gũtungata taniĩ, mũndũ woetwo kanya ga kũhika, no woyaga ũndũ ũcio tarĩ mũthako. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai no akũ-demote ambararie andũ amwe, andũ matarĩ makorwo ho rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ambia kwĩmenyerera, nĩ tondũ Mwathani agĩta Samueli nĩ kuona onire nyũmba yake ndĩgũtigwo ro ũguo. Ngai akĩambararia Samueli. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ okeirwo gĩtĩ gĩa bũrũri na ũrona tarĩ kawaida. Ngai nĩ atũmanĩte, Ngai nĩ areta mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ, Samueli, Samueli, okĩra nĩ tondũ nĩ ndĩrĩka ũndũ na Isiraeli othe nĩ marĩ maka. Nĩ kũrĩ andũ mekwambia kũmaka, nĩ kuona andũ angĩ makĩambarario, nĩ kũrĩ andũ mekwambia kũmaka. Hĩndĩ waheirwo biacara ĩyo-rĩ, wonire tarĩ kawaida. Hĩndĩ waheirwo ngari ĩyo-rĩ, wonire tarĩ kawaida. Ũkĩambia gwĩka maũndũ magigi maitho-inĩ ma Jehova. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu. God is looking for a man. Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ ũrĩa aragia ũrĩa Ngai arenda. Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ ũrĩa teithanagia ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai nĩ aretha mũndũ ũrĩa aragia ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ngai nĩ aretha mũndũ ũrĩa ikaraga na aruti a wĩra wega gũkĩra ũrĩa wanakorwo wĩho. Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ na mĩaraho ya mũthĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, God is looking for a man, na Ngai ndarĩ na itherũ. Koguo ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ngoro ĩrĩa yarĩ na Samueli aikarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai akamenya wĩra ũrĩa ũrutagwo. Na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa amenyire Mwathani akĩmũtũmanĩra na akĩaria akĩmwĩra atĩ wetwo uga ĩniũ haha Mwathani. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aretana na ũmũthĩ ambia kwĩra Ngai, ona angĩkorwo Jehova ndĩrakwĩhĩirie ndekera, angĩkorwo nĩ ndĩreyonete tarĩ niĩ kuga Mwathani ndekera, njokanĩria rĩngĩ na ũnjokie gwaku, ũcoke Ngai wakwa ũtũmane mũgambo waku na nĩngũigua na nĩngũũhingia. Ngai nĩ aretha mũndũ wa gwĩka ũrĩa endete. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru rekei tũhoe. Mwana ndagũcokeria ngatho nĩ kanya karĩa ũtũhete. Angĩ itũ tũrutĩte rũkũngũ-inĩ, ũtuoete na igũrũ Mwathani, no nĩ twaneka maũndũ mategũkũgocithia. Ũmũthĩ twoka kũhoya mũhera thĩinĩ wa mweri ũyũ wa March. Ngai itũ tũrekere, na nĩguo Jehova ũthiĩ na mbere gũtuonera kanya ka irathimo ciaku. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũreta tũrĩa wetire Samueli. Ndahoya maigua mũgambo waku mathĩkĩre, na ithuĩ Ngai witũ ũtũteithie kũhingia watho waku. Mwathani thengi nĩ tondũ nĩ gwetha ũretha mũndũ. Ndahoya Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa gwetha athikĩrĩria aya, Ngai witũ ũmonere kanya, ũrathime mawĩra mao, ũrathime maũndũ mao Ngai, ona mĩciĩ itũ ĩrũgame o gweta bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kũhoya na ningĩ na gwĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much, Pastor Beth. Yes. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũka wĩ very smart. Hey, nĩ ingĩariganĩrwo nĩ gũkwĩra hau. Mwathani aheo gĩtĩo mũno. Niwe wĩkĩte maũndũ maya mothe, rĩtũreke rĩrogocwo. Amen. Amen. Wana wega biũ. Thank you. Thank you mũno. Na rĩu wathiĩ kanitha service, ũmageithie mũno mũno mũno. Nĩguo ũmakinyĩrie ngeithi citũ. Nĩngũmakinyĩria na nĩndagoca Ngai mũno nĩ kanya kau ndonerwo gũkũ, rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Na Ngai agetha mũndũ aromuona. Tondũ nĩ gwetha aretha nũ kwĩhokeka. Ndĩmuoire ũrĩa arenda. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na ihinda rĩega thikĩrĩria kwa. Thank you. Thank you so much. Ona wĩge na ihinda rĩega. Thank you. Na ithuĩ nĩ twahinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ from Mbogi ya KuInject. Rĩu nĩ twarĩkia nginya mũthenya wa rũciũ harĩa tũgakorwo na njorua ya kothi. Make sure ndũkagerie kũmiss. Rĩu tũtigĩre Mwaosh athome mohoro. After that twĩgangare. Bye bye. Gĩa na mũthenya mwega. Thank you. Good day.
ithano